Ndĩmũrehe kamera-inĩ atwĩre kana e thayũ kuma kwĩrĩgana na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Thayũ thayũ. Ĩ thayũ. Ĩ. Ũkĩrĩ ũguo wega. Ĩ na thayũ. Ĩhĩ. Rĩu nĩũramenya twagweta thayũ rĩngĩ ũkorwo ũmenyete mwathani agocwo nĩ ũtukanagĩrwo hanini. Rĩu tiga tigana na mwathani agocwo. Ĩ. Hĩndĩ ĩngĩ ngari-inĩ rĩ, ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ nĩ mũtumia ũmwe wĩho ũkaga gũkũ gũtũbundithia ũhoro wa watho. Ĩ. Akĩnjĩra thayũ. Rĩu niĩ naniĩ ngĩmũcokeria thayũ. Niĩ ngari ng'ima ĩkĩrorana. Arĩkia akĩnengera mwenzake akĩnjĩra thayũ naniĩ ngĩmũcokeria thayũ thayũ. Rĩu niĩ nginya ngĩcuka ngari andũ maugaga ndĩ wa gĩkundi kĩrĩa. Nĩ ũndũ wa gũcokia thayũ? Ĩĩ. Na reke ngwĩre, no gũthiĩ ũguo tondũ kiugo kĩu gĩa thayũ thayũ rĩ, kũringana na rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rĩ, nĩ kĩahakirwo gĩko. Nĩ kĩahakirwo gĩko na njĩra atĩ harĩa kĩoimĩrĩire kana andũ arĩa makĩhũthĩrire rĩ, nĩ mekire maũndũ kana mwena ũrĩa kĩaingĩrire atĩ nĩguo kĩrĩra-inĩ fulani rĩ, nĩkĩo gĩathũkĩirio. Gĩkoragwo maũndũ marĩa monekire na arĩa mamenyete gũkiugaga rĩ, rĩu nginya ũmũthĩ ũngĩkĩgweta wonekanaga ta ũra support mwena ũrĩa mũũru. No kiugo thayũ rĩ, andũ arĩa meĩtithanagia na Ngai kana andũ arĩa meĩtithanagia na Jesu rĩ, kana arĩa maugaga nĩ arũmĩrĩri a Jesu rĩ, nĩkĩo kiugo kĩrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra kĩngeithi. Kĩkĩ? Kĩngeithi. Kĩngeithi. Ithe matigithanagia mwathani Jesu agocwo kana Ĩĩ, mwathani agocwo. Ĩĩ. Kana Ngai agocwo. Icio ti ticio cibatiĩ gũkorwo ciĩ ngeithi. Kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo kĩ ngeithi rĩ, nĩ thayũ kuma ciugo cia kuma kanua-inĩ ka Jesu we mwene. Erire arutwo ake kũndũ kũrĩa magathiĩ mathiĩ manyitwo ũgeni. Tuge nĩ mathiĩ mũciĩ ũrĩa magathiĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, rĩa Johana, ibuku rĩa Luka, Luka 5 mũhari wa 10. Erire arutwo ake kũrĩa guothe mũrĩthiaga rĩ, mũkambagĩrĩria na ũhoro ũcio. Na nĩ ti wega tũthome nĩgetha andũ Ĩĩ, nĩ wega tũthome nĩgetha andũ matikaiguage atĩrĩ, matikone tarĩ ũhoro witũ. Ũhoro witũ wa gwĩtungĩra. Ũhoro nĩ wendaga gũthondekwo wega. Ti wega atĩ watonya handũ hau atĩ andũ maigua waiga thayũ mageciria wĩ wa gĩkundi fulani. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ harĩa kiugo kĩu kĩahũthĩrirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana gĩkĩgwa moko-inĩ ma andũ arĩa matagĩrĩire. Magĩka ciĩko citarĩ njega, rĩu magĩtũma kiugo kĩu kĩiguĩkanage tarĩ kĩũru. Ĩ nĩũĩ kiugo kĩu nĩ kuga shalom. Nĩyo kuga shalom na wamĩhũthĩra na gĩthũngũ uga shalom rĩ, andũ matigũkuaga ũru. No rĩrĩa wauga thayũ rĩ, ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ magũtaũkwo ũru. Ya, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩu wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa nĩ gĩathũkirio, nĩ kĩagereirio handũ ha, nĩ kĩaingĩrire gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 10 mũhari wa 5, Jesu akĩra arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, nyũmba o yothe ĩrĩa mũrĩtonyaga, ambagai kuuga atĩrĩ, atĩ mwambage kuuga atĩrĩ, atĩrĩ, thayũ ũrogĩa nyũmba ĩno. Icio nĩcio ngeithi. Ĩĩ. Ũguo twacemania kana handũ wathiĩ, mũndũ akũrĩtie wĩ thayũ, wanyita? Ĩĩ. Ũbatiĩ kũmwĩra wĩ thayũ. Thayũ thayũ. Icio nĩcio cibatiĩ gũkorwo ciĩ ngeithi. Jesu oka oimĩrĩra arutwo ake, ndokaga amorĩtie atĩ Petero Ngai agocwo, Johana Mwathani arokumio. Aca, matioranagia ũguo. Aca, Jesu oimĩrĩra arutwo ake ameraga mũrogĩa na thayũ. Wanyita? Ona ihinda rĩake rĩa mũico rĩa gũtua gũthiĩ rĩ, atigire amera ndamũtigĩra kĩ? Thayũ. Ndamũtigĩra thayũ. Ũguo angĩkorwo tũrĩ arũmĩrĩri ake rĩ, tũbatiĩ ona twacemania tũkonanagia atĩrĩrĩ, mwarĩ witũ ũrĩ ona thayũ ũrĩa twatigĩirwo. Ũguo nĩguo tũbatiĩ kũrania. Na ĩgakorwo bado nĩ ĩgũkorwo ĩ njĩra hũthũ ya gũkorwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo hihi wĩna thĩna mũna rĩ, nĩ ũkũhota kũnierethera. Kwa mũhiano ũngĩkorwo rĩngĩ wĩ mũrwaru, kana wĩna nduonete gĩa kũrĩa, ngũrie kana wĩ thayũ, nĩ ũkũnjĩra niĩ ndirĩ na thayũ tondũ nĩ ndarĩire. Nĩwona ndionete gĩa kũrĩa. Niĩ ndirĩ na thayũ, ndiraigua wega, mwĩrĩ wakwa wĩna thĩ. Wĩna thĩna. Rĩu koguo rĩ, nona tondũ nĩ gũkũmenyera ũikaire atĩa, ona gũkũmenyera ũikaire atĩa, rĩu nĩ ũkũhota kũhe thĩna waku na nĩ ngũhota gũcugurika ũrĩa ingĩhota gũgũteithia angĩkorwo ndĩna ũhoti. No njũkĩte ngwĩrĩte atĩ mwathani agocwo ani. Ndona ruo na ndũngĩhota kũhe mathĩna maku. Tondũ no nginya agocwo ngũkwĩra Ĩni, agocwo. Ĩni ũkũnjĩra Ngai agocwo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ngoro yaku na kũu thĩinĩ rĩ, Ĩna nĩ hatĩrĩrĩku, nĩ nyamarĩku, hena ũndũ ũramĩgia, ũguo ndũngĩhota kũnjĩra. Nĩma. Ũguo ciugo icio cia mwathani agocwo rĩ, bado cikoragwo cihana ta ciragirĩrĩria mũndũ ndagakũhe thĩna wake. Nĩguo. Ehe, nĩkĩo hena kĩhingo Ĩĩ, fulani. nĩ hena kĩhingo fulani, tondũ ngũrĩtie wĩ thayũ, ĩĩ ndĩ thayũ, na ndũgĩkorwo wĩ mũrwaru uge wĩ thayũ. Ĩĩ, ndingĩkwĩra. Ĩĩ, ndũgĩkorwo nĩ ũrarĩire uge wĩ thayũ. Ũguo nĩ kũria mũndũ kana ena thayũ rĩ, bado nĩ njĩra ya kũgeria Ya kũmũmenyera. Kũmũmenya, ĩĩ, nĩgetha mũhote gũtwarana, tondũ kwĩragwo andũ erĩ matingĩthiĩ thabarĩ matarĩ matarĩ karĩko. Nĩma. Rĩu no tũkĩhote gũtwarana wĩ mũrwaru? No tũhote gũtwarana nawe wĩ mũhũtu? Rĩu ndwakĩona ũguo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩorania ngeithi cia wĩtha Wĩ thayũ. Tũtiũrĩte nao andũ arĩa bado mageithanagia wĩ mwega ti ngeithi, nĩyo nĩyo ma arĩa mageithanagia wĩ mwega bado ti ngeithi. Tũgĩcoka ũhoro-inĩ wĩgiĩ Jesu rĩ, twathoma tũkorora thĩinĩ wa Mariko 10, Mariko 10 mweri wa kaigana wa 17, Mariko 10 mweri wa 17 rĩ, andũ arĩa mageithanagia wĩ mwega, arĩa mageithanagia atĩa? Wĩ mwega. Wĩ mwega. Mariko 10 mweri wa 17, angĩkorwo wĩ mũrũmĩrĩri wa Jesu, wĩ mwega ti ngeithi. Tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩũranĩrwo, tondũ rĩu nĩ ũgũikio hatĩka-inĩ ya gũkora atĩrĩrĩ, nĩ ũgũikio hatĩka-inĩ ya gũkora atĩ nĩ wanjia gũthiĩ mũgarũ na Jesu, na Jesu oigĩte tũmũtũkie, oigĩte tũikarage ta ũrĩa we mwene aikaraga. Ĩ tiguo? Rĩu koguo angĩkorwo Jesu we nĩ oigire ti mwega rĩ, wĩ mũrũmĩrĩri wake nĩ ũbatiĩ kuga wĩ mwega? Rĩu kĩone. Aca. Nĩ tũrore Jesu akĩũrio akĩrwo agĩtwo mwega oigire atĩa. Mariko 10:17 ĩrauga atĩrĩrĩ, na hingo oimagaraga erekeire njĩra, mũndũ akĩmũteng'erera, akĩmũturĩria ndu, akĩmũũria atĩrĩ, "Mũrutani mwega, mũrutani Mwega. mwega, nĩ ũndũ nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngagae muoyo wa tene na tene?" Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, "Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ?" Ũcio nĩ mweri wa 18. "Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ?" Jesu akiuga, "Gũtirĩ mwega tiga o ũmwe, nĩwe Ngai." Rĩu ũcio nĩ Jesu oiga. We Jesu etwo mwega, arega. Oiga onake ti mwe Ti mwega. Ti mwega. Ũmũthĩ niĩ ndakũria kana wĩ mwega, niĩ ũnjokagĩria atĩa? Ndĩ mwega. Ndĩ mwega, na ũkongerera kiugo kĩngĩ, mũno. Wanyita? Na ũgĩcoka ũkinya harĩa mbere ningĩ ũkũthiĩ ũrio ani mwathani Jesu agocwo. Ĩ, agocwo mũno. Agocwo mũno. Rĩu bado ũkoraga atĩrĩrĩ, mũranirwo tene, mũranirwo we ndũrĩ handũ ũramenya nĩkĩ ũreka. Wa mbere warĩkia nĩ kuga wĩ mwega, wa kerĩ wathiĩ kũgoca. Angĩkorwo wĩ mũrũmĩrĩri wa Jesu, ndũbatiĩ kũrio kana wĩ mwega, ũkoiga kĩ? Wĩ Ndĩ mwega. Ũguo tũbatiĩ gũkanja ngeithi icio, tondũ mũtwathi rĩ, kana mũtongoria witũ rĩ, we etwo mwega arega, oiga we ti mwega, na acoka ahinyĩrĩria kuga o gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ mwe Gũtirĩ na aiga mwega no Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩtio kana wĩ mwega ũkoiga ĩ ndĩ mwega mũno rĩ, nĩ kuga ũroya gĩtĩ kĩaũ? Kĩa Jesu. Kĩa Ngai. Jesu Oh, onake ĩ, akiuga tondũ ti Jesu mwega. nĩ akĩrega. Ĩni. Koguo ũraikarĩra gĩtĩ kĩa Ĩni. Ngai. Jesu akiuga atĩ mwega no ũmwe na nĩ Ngai. Ũguo we ũkiuga wĩ mwega, ũrenda we wĩ Ngai, yani ũrenda kwĩringithania nao Na na Ngai. twacoka kĩrĩra-inĩ tũgakora atĩrĩrĩ, Ngai ndaringithanagio. Ĩĩ, na gwĩkwĩrĩtwo gũtikanagĩe na Ngai ĩngĩ. Ũguo nona caitani akoragwo rĩndĩ atũatakĩte tũhĩtirie tene. Ũkoragwo atakĩtwo na rĩu kĩrĩra kĩu rĩ, nĩkĩo andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya. Nginya ngeithi-inĩ, ciugo iria cirauma kanua-inĩ gaitũ cibatiĩ gũkorwo cikĩrorwo. Okorwo nĩ ngeithi cia wĩ mwega, ciothe ibatiĩ kũhũrwo marubuku. Okorwo nĩ ngeithi cia mwathani agocwo, cibatiĩ kũhũrwo marubuku, gũtigare ngeithi imwe tu cia kuonanagia atĩrĩrĩ, wĩ thayũ? Ĩĩ ndĩ thayũ, shalom. Ũngĩgĩtigĩra mũno, okorwo nĩ ũragĩtigĩra hihi ndũgakĩona ta wĩ gĩkundi gĩrĩa gĩkĩrĩra mũkana rĩ, ndũkĩũrie shalom. No ũgũgĩtigĩra nĩkĩ? Tondũ kiugo kĩu rĩ, kiugo kĩu tũtibatiĩ gwĩtigĩra, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtheria kiugo kĩu, tondũ nĩkĩo kĩagĩrĩire. Kĩagĩrĩire. Nĩ arĩa kĩahũthirwo na gĩkundi kĩrĩa gĩtagĩrĩire na njĩra njũ Na njĩra njũru. No nĩkĩo gĩkundi kĩega. Nĩkĩo kiugo kĩega. Twacoka bado hau ha wĩ mwega rĩ, gĩkũyũ-inĩ rĩ, gĩkũyũ-inĩ ndwabatiĩ, bado gĩkũyũ-inĩ gũtiagithanagio, gũtionagio wĩ mwega. Kuonagio kana wĩ mũhoro, na wĩ mũhoro rĩ, nĩ na njĩra ĩngĩ na kũria mũndũ kana e thayũ. Nĩwanyita? Gĩkũyũ-inĩ wĩ mwega rĩ, nĩ kiugo kĩahũthĩkaga he mũthuri. He mũtumia, mũthuri akĩũria mũtumia wake. Tondũ atumia nĩ magĩthahaga o rita rĩmwe mweri. Na rĩu mũthuri nĩwe ũragia mũka kana nĩ mwega. Ũguo akĩmũria kana e sawa nĩgetha magĩke maũndũ mao. Rĩu mũtumia akĩmũcokeria akĩmũcokeria. Rĩu tondũ akĩona rĩu thaa ici akĩna mũtino atĩ kiugo kĩrĩa mũthuri oragia mũtumia wake nĩgetha marute magongona mao, ũmũthĩ kiugo kĩu nĩkĩo kĩrorio nĩ mũthuri akĩũria mũthuri mwenzake, akĩmũria atĩ ithe wa Kamau wĩ mwega. Na ithe wa Kamau agacokia akoiga atĩ ndĩ mwega mũno ithe wa Kĩmani. Nona rĩu rĩu ũgakora nĩ wacũngĩrĩria mũthuri ũcio nĩ anyitirwo, gũkaroka kũrio nĩkĩ aroririo. Arakĩũririo kĩ? Aroririo kana wĩ mwega oiga nĩ mwega mũno. Na kiugo kĩu kĩoragio kĩoragio nĩ mũtumia na mũthuri wake. Rĩu mũthuri ũyũ arakũria wĩ mwega we nĩ mũthuri waku? Kana we wĩ mũka? Nĩgetha akũrie atĩ kana wĩ mwega atĩ wĩ mwega ng'ang'a? Niĩ ndĩ mũka guo, ũnjũrie kana ndĩ mwega? Kaĩ wĩna meciria marĩkũ? Ũkiuga atĩ ũgacoka ũgakora mũndũ ũcio nĩ mũthuri ũcio nĩ aranyitirwo, ũrenda kuga aranyitirwo araikio njera? Aca, ti kũnyitwo aikio njera. Thaa ici athuri nĩ maranyitwo kĩa hinya. Ĩni. Nĩguo ngwendaga ũtherie tondũ Athuri nĩ maranyitwo kĩa hinya. Ĩ thaa ici ũguo rĩ, nona tene tũratũraga twĩtigĩrĩte atĩ atĩ atumia nĩo tũraga metigĩrĩte atĩ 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 ndagathiĩ ũtukũ ndakarĩpwo. Arũme nĩ mararĩpwo. Ũraigua mũndũrũme ũcio aranyitirwo, araborwo kĩrĩa gĩothe ararĩ nakĩo, na arakomwo nake kĩa hinya. No nĩ ũhoro ũcio nĩ ũranjĩrĩria ngaithi-inĩ. Ũrambĩrĩrio kũrĩa tondũ ciugo cia kanua ciĩ hinya. Ciĩ hinya atĩ ciĩ hinya atĩrĩrĩ, atĩ nginya Ngai we mwene nĩcio ahũthĩrire kũmba thĩ. Ciugo cia kĩ? Cia kanua. Cia kanua. Ũmũthĩ twĩna ngatho na he kĩũria ngatho oragia mũno. Akoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ciugo cia kanua cikorwo na hinya rĩrĩa ũru ũrekĩka, no gwakinya nĩ maũndũ mega ĩ, ciugo cia kanua ikaga hinya as in, ndanaigua ngatho akĩgeria kũria atĩrĩrĩ, rĩngĩ akĩenda rĩngĩ kũgũra ta ngari, akauga nĩ arenda ngari, ũkagũthwo na mĩaka 3 ndĩrĩ ngari ĩyo ndĩrĩ ĩronekana. No ũngĩgweta ũru ũhenanie na mũrimũ rĩ, mũrimũ ũcio no ũkore gwaku hwaĩ-inĩ. Nĩ ũkũũkora gwaku hwaĩ-inĩ. Bado nginya maũndũ mega rĩ, kĩrĩa maũndũ mega mekaga rĩ, matihĩkaga gũkinya. Maũndũ mega matihĩkaga gũkinya. Mũndũ ũrĩa wĩrathagĩra maũndũ mega rĩ, nĩ makinyaga, no kĩrĩa mekaga matihĩkaga. Mokinyaga ihinda rĩamo rĩakinya. Rĩakinya. Yaani tondũ maũndũ marĩa mega rĩ, monekanaga na ũ? Na Ngai. Wanyita? Namo maũndũ marĩa moru rĩ, monekanaga nĩ caitani nĩ agucagĩrĩria andũ namo. Namo. Na caitani rĩ, he hĩndĩ erire Jesũ atĩrĩrĩ, nĩ ahetwo, nĩ ahetwo, reke tũrore maandĩko macio. Tũrore maandĩko macio. Nĩ ahetwo rĩrĩ, ũthamaki. Ndikanya ũrathoma maandĩko mau? Harĩa amwĩraga mũinamĩrĩre hanini. Amwĩraga mũinamĩrĩre hanini, tondũ nĩ ahetwo kĩ? Amwĩraga nĩ ahetwo thĩ. Twĩke atĩ tũthome rĩrĩ. Tũthome thĩinĩ wa Luka 4. Twambĩrĩria kĩrĩa? Twambĩrĩria no twambĩrĩrie 11. Luka 4 11. Na ningĩ atĩrĩ, twambĩrĩrie 12. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra, na hau nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa? Wĩgiĩ rĩrĩ. Wĩgiĩ Jesũ agĩcokia macokio. Ndĩrenda harĩa amũtwarire kĩrĩa-inĩ, akĩmwĩra nĩ ahetwo mahinya mothe. Ndiũĩ kana nĩ inyanya, reke twambĩrĩrie inyanya tũigue. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, turagĩria Mwathani Ngai waku ndu, ũmũhoyage na ũmũtungatagĩre o we wiki. Agĩcoka akĩmũtwara Jerusalemu, akĩmũrũgamia o igũrũ gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, angorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ umĩte haha, nĩ gũkorwo ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩ nĩ agatha araika ake, nĩ ũndũ nĩgetha magũikaragie. Na ningĩ atĩrĩ, nĩ magakwanĩria na moko, ndũkae kũgũthwo Kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Ningĩ nĩ kwĩranĩtwo atĩ ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Nake mũcukani arĩkia kũmũgeria, he handũ ngwethaga na nĩ ndĩrahaga, harĩa amwĩrire atĩrĩrĩ, amũturĩrie ndu o hanini, atĩ mothamaki mothe-rĩ, atĩ nĩ ahetwo mothamaki mothe, na no ahe ũrĩa angĩenda kũhe. Ndiũĩ kana nĩ ithano, ta reke tũthome ithano. Ningĩ ngĩco, ningĩ agĩcoka akĩmũtwara kĩrĩma igũrũ akĩmuonia ene wa Ningĩ agĩcoka akĩmũtwara kĩrĩma igũrũ akĩmu, kĩrĩma igũrũ akĩmuonia mothamaki mothe. Akĩmuonia kĩ? Mothamaki mothe. Mothamaki mothe ma thĩ. O kahinda kanini ma. Nake mũcukani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, Wathani wa gwathaga kũu guothe nĩ ngũkũhe, o na mwago wakuo, nĩ ũndũ nĩ kũheo, nĩ ũndũ nĩ ũndũ nĩ kũheo nĩ kũheo niĩ hetwo niĩ, na mũndũ ũrĩa ingĩenda kũhe ndamũhe. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ũngĩtĩkĩra kũndurĩria ndu o, o, hani, o, o haha ndĩ, ũhooe, ũcio wothe nĩ, nĩ ũgũtuĩka waku. Gĩtũmi kĩa tũthome rĩandĩko rĩu nĩ rĩrĩ, nĩ rĩrĩ, atĩ Shaitani nĩ aheirwo kĩ? Mothamaki, Mothamaki. mothamaki mothe ma thĩ, Ma thĩ, ehe. amathage. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gwa Shaitani no one ngari ĩyo, gwa Shaitani no one ngari ĩyo ũrenda, ĩtiguo? Gwa Shaitani no wone nyũmba, gwa Shaitani, yani hinya wa kũrehe indo icio rĩ, bado Shaitani enaguo. Ũguo rĩ, nĩ acihũthagĩra narua toguo arahũthĩra hau kũgucĩrĩria andũ. Ũguo no tarĩ ũreka ũndũ rĩ, mũnene rĩ, Shaitani nĩ egũkũringithia indo icio na ihenya cita mũtego. Ndiũĩ kana wanyita? Nĩ egũkũnengera narua ciĩ ta mũtego nĩgetha ũhote kũmũtũrĩra. Wenda gũtonga na ihenya, ta rĩu kwa mũhiano rĩ, mahinda marĩa tũrĩ ũmũthĩ rĩ, nĩ ũramenya imwana iria nini nĩ iratonga ciĩna mbia mũno. Mũno. Ciratonga narua mũno. Ũgakoraga mwanake rĩngĩ wa mĩaka 20 na kĩndũ rĩ, mĩaka 30 rĩ, ena mbeca nyingĩ mũno cikĩrĩte cia mũthuri ũtũrĩte endete mĩaka 60. Ona no wĩmene ũngĩciria ũguo. Ĩtiguo? No rĩrĩ, ũgũkora atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwanake ũyũ rĩ, ethire indo ici rĩ, irĩrĩ nĩ igai rĩaũ? Arutire kũ? Ũgũka gũkora atĩrĩrĩ, mwanake ũcio erirwo kaũndũ kanini. Kana ona ũngĩtĩkĩra wĩ mũndũrũme ũtuĩke ta mũtumia, wĩtĩkĩre tu kwendereithio ũndũ ũcio, nĩ ngũgũ-support na kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Ngũhe ngari njega, ngũhe mbia iria ciothe ũkwenda, ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbia anake othe, kũrĩ anake othe, no kĩrĩa ũrĩkaga, ũhũthagĩrwo ta mũtumia na wĩingagĩrie imwana na njĩra ĩyo. Ũguo mwanake ũyũ wa mbere ambe aheo mbia, acoke aheo ngari icio cia kwendia guoya, okorwo nĩgetha ahote kũgucagĩrĩria rĩrĩ andũ arĩa macurĩkacurĩkagĩra, arĩa macurĩkacurĩkagĩra, gwĩtagwo Gũcumĩkĩra. Gũcumĩkĩra. Gũcurĩkĩra, gũcumĩkĩra. Ahote kũmagucĩrĩria na indo irĩkũ? Icio. Rĩu ũmũthĩ mũndũrũme ũrĩa kana mwanake ũrĩa ũrenda indo nĩ araciona na njĩra ĩyo njũru, tondũ thamaki wa caitani rĩu nĩ ũcio ũthiaga against na we bata wĩke ũndũ wĩ nja ya Ngai. Ĩno igua tarĩu aramwĩra ũngĩtĩkĩra tu kũnyinamĩrĩra o hanini, O hanini. Niĩ nĩ hetwo nani no ngũ No ũguo na nake Jesu akamũcokeria akamwĩra atĩ nĩ kwandĩkĩtwo ndũkanaike atĩa? Ndũkanainamĩrĩ. Ndũkanainamĩrĩre. Ũguo kĩrĩa kĩragiria Jesu ainamĩrĩre rĩ, nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa kiugĩte ndũkanainamĩrĩre Ngai ĩngĩ. Ũguo wendagwo tu ũthiĩ kando na rĩathani. Rĩathani riugĩte ndũkaiye. No no ũngĩtĩkĩra kũiya no watonga. Ũguo nĩguo rĩu caitani ahũthagĩra andũ. Agakũhenereria, agakũrehera rĩu indo icio, agakũrehera maũndũ macio mothe moru nĩgetha akũgucĩrĩrie ũthiĩ mũgarũ tu na watho. Na watho ugĩte atĩrĩrĩ, na watho ugĩte mũndũrũme ndakanakomwo nake ta mũndũ mũka. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme ũcio erwo nĩ ekũheo mbeca icio ciothe rĩ, etĩkĩra rĩ, nona athiĩ mũgarũ na kĩ? Na watho. Haya, gũkagiria ũtharia. Kwagiria ũtharia rĩ, mũirĩtu akagucĩrĩrio, ona nĩ egũcemania na mũndũrũme wĩna mbia, wĩna kĩ, wĩna indo cia mĩthemba yothe, amwĩre niĩ kĩrĩa ndĩrenda, niĩ ndĩrenda tu ũreke tu ngũhũthĩre. Wanyita? Nawe rĩ, Kũrĩa wĩikaraga ngũthamie, ngũtware nyũmba wĩikare nyũmba ya kĩrathi kĩa igũrũ, ona kwahoteka ngwakĩre. No niĩ ndĩrenda ngũhũthĩre. Ona nĩ ekuongerera amwĩre arĩmũhũthagĩra na mĩena yothe, amũhũthagĩra ta ũrĩa mũtumia ahũthagĩrwo na bado akamũhũthĩra ta ũrĩa Arũme. Na ũrĩa arũme mahũthagĩrwo. Nĩwanyita? Mũirĩtu eka mathabu make na thĩna ũrĩa enaguo na kwao kũrĩa oimĩte rĩ, na ũrĩa atũrĩte ethete wĩra rĩ, na ndawonaga na ũrĩa nyũmba atũrĩte ahingĩtwo rĩ, akona kaba watho ũcio aune. Rĩu koguo indo mwena wa caitani nĩ cionekanaga na ihenya. No cioka rĩ, thĩna wacio nĩ atĩ irigagĩrĩria na kĩeha. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai gĩtihiũhaga gũkinya narua, no gĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na gĩtirigagĩrĩria na kĩ? Na kĩeha. Nĩkĩo ũiguaga atĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtionganagĩrĩrio na kĩeha. Ũguo nĩ kuga gĩtirigagĩrĩria na kĩeha. Ũguo njĩra cia kuona mawega mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ gũkĩra mwena wa kwa Ngai. Ĩĩ. Wĩ harĩa ũguo ha ha nĩ ũndũ wa ũguo wauga caitani akĩra Jesu atĩ nĩ hetwo wathani wothe. Wathani wothe. Ĩĩ. Haya tũgoka haha mũkoretwo mũgĩtũhunjĩria atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ igũrũ rĩthiagwo, tondũ igũrũ nĩ rĩa Ngai wiki tu, twaheirwo thĩ. Kũringana na rĩandĩko rĩrĩa rĩ, caitani era Jesu nĩwe waheirwo thĩ kana nĩ mũndũ waheirwo thĩ? Rĩu hau nĩho mũratũhĩngĩcĩra. Mothamaki. Mothamaki ma thĩ. Koguo kĩrĩa gĩothe gĩ thĩ nĩ caitani waheirwo. No na rĩu ũthamaki ũcio wa gwathaga thĩ, okay, thaa ici thĩ rĩ, ĩ ũthamaki-inĩ wa caitani. Na nĩkĩo twacoka ihoya-inĩ rĩa Jesu. Twacoka kĩ? Ihoya-inĩ rĩa Jesu. Ihoya-inĩ rĩa Jesu. Indo ciothe cibatiĩ gũkorwo ciĩ moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai. Na indo ciothe nĩ cia andũ. Nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo magĩcimiliki. Nĩwanyita? No rĩrĩ, ciothe cikĩgwatĩrwo kana cikĩnengerwo caitani, cianengerwo caitani rĩ, rĩu ũrĩa ũrĩhotaga kũruta kĩndũ kĩu moko-inĩ ma caitani rĩ, no ũrĩa tu ũrĩhotaga gũkorwo agĩikara ta kwenda kwa Ngai, nĩgetha aikara ta kwenda ta ũrĩa Ngai endaga rĩ, indo ici ciothe rĩ, Ngai ena ũhoti wa gwĩka atĩa? Wa gũtũma mũndũ ũcio, mũndũ ũyũ acimiliki. Nĩkĩo thĩ ũmũthĩ ĩthũkĩte. Nĩkĩo thĩ ĩnyamarĩkĩte. Nĩkĩo caitani akũhenagĩrĩria une, une watho, nĩgetha kĩ? Nĩgetha une, tondũ indo ici ona ũtangĩinamĩrĩra caitani rĩ, ũtangĩinamĩrĩra caitani wage gũthiĩ mũgarũ nake rĩ, nona Ngai no egũkũnengera. Na nĩkĩo ũroiga indo ciothe nĩ arĩkaga atĩa? Indo ciothe nĩ arĩkũheaga wona wathiĩ ũrũngĩrĩirie na njĩra na njĩra yake. Rĩu thĩna ũkoragwo atĩrĩ, ũkoragwo haha ũũ, andũ nĩ maremirwo nĩ gũikara kwenda-inĩ kwa Ngai. Ũguo indo ciothe cioparĩtaga rĩu na caitani. Andũ nĩ maremirwo nĩ gũikara kwenda-inĩ gwa kĩ? Kwa Ngai. Tondũ kĩrĩa kĩratũma Ngai ahote, Ngai ahote indo ici aicokie mwena wa mũndũ wa Ngai rĩ, kĩrĩa kĩrahe Ngai rũtha kana gĩkamũhe ũhoti wa gũcioya rĩ, acinengere mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ mũndũ ũyũ kũmwathĩkĩra. Wamwathĩkĩra rĩ, kĩndũ kĩu no nginya ũkĩgaye. No nginya gĩkorwo gĩ gĩaku. Na he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũtonga ũrĩa wĩna andũ arĩa aganu rĩ, nĩ mũthithũ wĩigĩirwo andũ arĩa athingu. Andũ arĩa athingu. Atĩ ũtonga ũrĩa? Wĩna andũ arĩa aganu. Wanyita? Nĩ maandĩko maugĩte? He maandĩko maugĩte ũguo, nĩ harĩkarĩkana arĩa marĩ. No he maandĩko maugĩte ũguo. Atĩ indo iria ciina andũ arĩa, ũtonga ũrĩa wĩna andũ arĩa aganu, nĩ mũthithũ wĩigĩirwo andũ arĩa kĩ? Athingu. Athingu. Koguo kĩrĩa kĩrabatara nĩgetha indo ici cihote gũkorwo cigĩcoka mwena ũyũ rĩ, nĩ ũthingu naguo rĩ, wonekanaga na njĩra ĩrĩkũ? Na gũtĩa watho. Nĩkĩo Jesu akĩhoya, akĩbundithania mahoya rĩ, arera arutwo ake makĩhoya rĩ, metagie ũthamaki wa Ngai. Yaani Ngai akorwo nĩwe ũrathana thĩ, tondũ thĩ ĩno nĩ ngarũrũku. Yaani thĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrũgamĩte, no nĩ yainamanirio. Wanyita? Ta rĩu kwa mũhiano ithuĩ thimũ ĩno rĩ, ta ũyũ wĩ haha mbere kana ritho rĩrĩ rĩa gũkuoya na gũkũ rĩ, rĩrĩ haha igũrũ? Rĩ haha igũrũ. Rĩu rĩ haha igũrũ rĩ, ĩtiguo rĩu ĩbatiĩ gũikara, ĩthiĩ thimũ ndĩbatiĩ kũrũgama ũguo. Rĩu ĩgarũranio ũguo. Yagarũranio ũguo rĩ, rĩu ũgakorwo rĩu ti wendi wa Ngai wĩkĩkaga, wendi wa Ngai no wathiĩ na thĩ, wendi wa caitani nĩguo woka igũrũ. Nĩwona? Rĩu andũ aingĩ nĩkĩo mahotaga kũhobanĩrio rĩu nĩ hinya wa ũrĩa mũru, tondũ ũrĩa Maũndũ marĩa Ngai agirĩtie caitani aramahenereria makameka. Na bado ona mameka rĩ, meka ona makorwo mena indo icio rĩ, tondũ mũndũ ũrĩa wĩkaga ũguo Ngai nĩamũigĩire kĩrumi rĩ, no nginya aninwo. Ta rĩu tũcoke harĩa he Adamu. Ngai erĩte Adamu atĩa mũgũnda-inĩ? Ah, no ahũthĩre kĩrĩa gĩothe gĩ kũu. Itunda rĩothe rĩ rĩ kũu mũgũnda no arĩe, tiga o rĩmwe tu rĩrĩa rĩ mũtĩ ũrĩa wĩ kĩ? Wĩ Wĩ gatagatĩ ka gatagatĩ mũgũnda. Wĩ gatagatĩ ka mũgũnda. Nĩwanyita? Ũguo Adamu agĩkorwo e sawa. Ithe ndarehwo indo ciothe na kĩ? Na maũndũ mothe ma kũmatha. Rĩu koguo nĩgetha ũhoro ndũkanagarũrũke rĩ, Adamu abatiĩ gũikara tu amenyeire kiugo kĩu atĩ ndakanarĩe itunda rĩrĩa rĩkũ? Rĩ mũgũnda Rĩ gatagatĩ. mũgũnda-inĩ ũcio. Rĩu Adamu rĩ, Adamu rĩ, ũhoro ũkũgarũrũka na aingatwo mũgũnda nĩ ũndũ wa gũthiĩ rĩu mũgarũ na kiugo kĩu. Na kĩrĩa gĩgũtũma athiĩ mũgarũ nĩ kĩ? Nĩ caitani ũgũka kũmũhenereria. Ta ũrĩa tũhenagĩrĩrio ũmũthĩ tũkoina watho wa Ngai. Rĩu amũhenereria rĩ, caitani nĩ oka amũhenereria? Ndagĩũka ahenia hawa na kĩ na kĩ na kĩ. Na ithuĩ ũthamaki indo icio ciothe citiagĩcoka rĩu mwena ũrĩa nĩ agĩtunywo. Ndagĩtunywo na gũtuĩka rĩu mũgũnda ũrĩa nĩ wakĩrangĩirwo. No kumania na hau rĩ, gũgĩkorwo rĩu maũndũ matiraikara ũrĩa ũrĩa Adamu arabatiĩ gũkorwo kĩ? Gũgĩikara. Gũtigũikara ũguo rĩngĩ. Ũguo wĩra wa caitani rĩ, nĩ aheo rũtha rwa gũkorwo agĩtũhenereria. Ũguo akĩhota gũkorwo nĩ arahota gũtũwini. Rĩu akahota gũkorwo nĩ areyoera indo. Na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, ta rĩu tuge kwa mũhiano ta ũguo rĩu andũ magĩakaga makanitha. Nĩwona ũndũ ũrĩa makaga makanitha? Ithe matiugaga nĩ nyũmba ya Ngai, nyũmba ya Ngai maraka. Kanitha nĩ ĩkagĩrwo mũcango. Ĩgĩakwo. Kĩrabu gĩtiĩkagĩrwo. Mũndũ ũcio ũraka kĩrabu ĩna indo. Tondũ ũmenyo harĩa nowe watwĩra atĩrĩrĩ, atĩ caitani indo ciothe nĩ arauga nĩ ahetwo no ũnene wothe wa thĩ nĩ ahetwo nĩguo. Haya koguo mũndũ Kĩrĩa kĩratũma mũndũ acapotwo rĩ, kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũrĩa akorwo ena indo rĩ, indo cirarigia mwena wa mũndũ ũrĩa, tondũ nĩkuo ũru ũingĩhĩire. Ũmũthĩ ũngĩambia gwĩka maũndũ moru, ta rĩu reke ngwĩre, ta rĩu no media ta ĩno, media ta ĩno ũngĩambia gũkorwo atĩ wambia gũtangatha maũndũ marĩa moru, mũndũ agoka haha akanjia kwaria ũhoro wa waganu, no yambate ta kũrahĩa. Tondũ hinya ũrĩa media ĩno rĩ, kũrĩa ĩrĩ rĩ, kana thĩ ĩrĩa ĩrĩ rĩ, kũrĩa tũrarutĩra wĩra ũyũ rĩ, kana kũrĩa ũrarutĩra wĩra ũcio rĩ, twĩ ũthamaki-inĩ wene. Ũguo ithuĩ tũrageria kũhatĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũingĩre ũingĩre thĩinĩ wa ũthamaki ũraũrega. Na nĩkĩo Jesu aroiga mwĩtie ũthamaki wa Ngai ũke, gwĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa Ngai ende. O ta ũrĩa endete. Tondũ gũkũ thĩ rĩu ti wendi wa Ngai. Ũndũ ũcio gũkorwo atĩ ti wendi wa Ngai wĩkĩkaga na wa caitani rĩ, ũcio nĩguo rĩu ũthamaki. Na nĩkĩo arera Jesu etĩkĩre kũinamĩrĩra, nĩgetha rĩu Jesu akorwo e rungu rwake. Wanyita? Akorwo e rungu rwake. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, mũndũ wa kĩrabu rĩ, mũndũ wa kĩrabu rĩ, nĩ ekũhiũha na ihenya mũno gũkorwo akĩgacĩrithia maũndũ make mũno nginya gũkĩra mũndũ wa kanitha. Kĩrabu gĩkĩrĩaga mbeca we ona sound proof ũngĩthiĩ ũrore Na sound nĩwe wiki, kĩrĩa kĩrĩ na nĩwe wiki mũndũ ũraka, ũmwe. na nĩwe wiki ũraka, na nĩwe kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ wone ta rĩu kanitha ĩkĩaga gũbaũru. Ti atĩ Ngai no ahotwo caitani. Indo ciothe nĩ cia Ngai, tondũ nginya caitani ĩtwa wa Ngai. Indo ciothe nĩ cia Ngai, no Ngai nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto. Ti atĩ Ngai no ahotwo nĩ caitani. Aca. Kĩrĩa kĩratũma mwena wa kanitha ũkorwo atĩ ũkorwo atĩ nĩ harambee ũrekĩrwo rĩ, nĩ tondũ bado Ngai nĩ araingĩrĩra kũnina kanitha, kũnina kanitha tondũ kanitha ndĩrathiĩ ndĩrĩ kwenda-inĩ kwa Ngai. Ũguo ndĩrĩ kĩgongona-inĩ kĩramĩtetera. Ndĩrĩ ndĩreka kwenda kwa Ngai. Wanyita? Nĩ caitani wĩiyĩte indo cia kanitha. Ĩhĩ, ti caitani wĩiyĩte indo cia kanitha. Ti caitani wĩiyĩte tondũ kanitha kĩndũ kĩa mbere rĩ, ĩrakĩhũrwo bado nĩ Ngai. Atakĩrĩ kwenda kwa Ngai gũkorwo kanitha ĩyo ĩ hau. Atĩa? Ĩbatiĩ, thikĩrĩria, ĩbatiĩ gũkorwo ti kwenda kwa Ngai atĩa gũkorwo kanitha ĩyo ĩ hau. Ti kwenda kwa Ngai atĩa? Korwo nĩ kwenda kwa Ngai rĩ, kanitha ĩyo ĩkorwo ĩ hau rĩ, ĩngĩrutanaga ũrĩa Ngai arenda. Nĩwanyita? No rĩu nginya kanitha ĩyo nyene rĩ, ndĩrĩ mwena wa Ngai na bado ndĩrĩ mwena wa caitani. Ĩku ndĩrĩ mwena wa Ngai na Tarĩu- ndĩrĩ mwena wa Caitani. Tarĩu- Na ũmenye tarĩu nĩ thaa Ngai ici- ugaga tarĩu thaa ici- atĩrĩrĩ. tarĩu thaa ici tiga rĩu nĩ ithuĩ tũrataũra ta ithuĩ tiga nĩ ithuĩ tũraimbũrĩra andũ tũkamera kanitha ĩtungatagĩra ũrĩa mũũru rĩ. Nĩũĩ andũ matiũĩ na nĩkĩo ona thaa ici tũhũragwo tondũ kanitha ũrĩ hĩndĩ ĩyo ona andũ arĩa me kũu o matiũĩ matungatagĩra caitani moĩ matungatagĩra Ngai. Makĩũĩ ũguo moĩ matungatagĩra Ngai. Rĩu nĩ ithuĩ tũroka kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa gũtungatĩra Ngai rĩ, nĩ ũrĩa ũrathĩkĩra ũrĩa Ngai oigĩte. Wĩ antichrist kũringana na kanitha, ũhoro ũrĩa mũraheana mũkiuga kanitha ndũreka ta kwenda kwa Ngai, marauga mũreka ũguo tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ antichrist. Ĩĩ nĩ hega. Antichrist rĩ, nĩ kuga nĩ gũthiĩ tũrathiĩ mũgarũ na Apinga Kristo, nĩ mũgarũ na tũramũbinga. Na Kristo ya. Na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, Na na nĩguo Jesu. tũragia. Okay. No maugaga Jesu nĩwe Kristo, tũkiuge oro ũguo, atĩ Jesu tũkiuge Jesu nĩwe Kristo nĩ sawa. Nĩ tũrĩũka gũthondeka onokorwo matiũĩ Jesu tiwe Kristo. No nĩ tũrĩũka gũthondeka tũkiuge ũguo mamwĩtaga rĩ, tuge ũguo nĩgetha ũndũ ũyũ ndĩrenda kuga ũke wega. Ithe matiugaga atĩ ithe matiugaga nĩ tũkĩmũbingaga. Ta nyita wega. Nĩkũ kũiguagwo baba wa kĩroho? Ũngĩenda kũigua ũngĩenda kũigua handũ haretanwo baba wa kĩroho ũngĩigua kũ? Ũkũigua kanitha tondũ ũmenye kĩrĩa gĩtũmaga akorwo agĩtĩka baba wa kĩroho rĩ, tondũ tene twaiguaga nĩ kanitha rĩngĩ ta gathoreki maretana baba wa kĩroho father, but thaa ici kanitha-inĩ ũmenye twĩna baba wa kĩroho. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, mũndũ ũyũ oka na ũhoro ũtaroĩ, akũruta ũhoro ũcio wa Ngai wa ũmenya, ũngĩmwĩta atĩa? Ũgũkorwo ũkĩmwĩta my dad. In fact kĩhũthĩkaga kiugo dad wa kĩroho tondũ nĩ anduta ũhoro itaroĩ. Ĩĩ. Ũrĩa akũruta ũhoro ũtaroĩ. Nĩwe wandehera ũhoro wa Ngai, ũhoro wa ma, ndaũmenya. No angĩkorwo nĩ Ngai ũrĩa tũthomaga ũhoro wake thĩinĩ wa Bibilia rĩ, Ngai mũmbi wa thĩ rĩ, na angĩkorwo nĩ Jesu ũrĩa wa ma rĩ, Jesu rĩ nĩ aragiria arutwo ake arutwo ake arĩa ehokeire ũhoro makaheane, nĩ amerire matikanetĩkĩre gwĩta mũndũ ona ũmwe ithe wao gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo ithe nĩ ũyũ. Ĩĩ, Jesu he handũ arauga ũguo. Nĩ Mathayo 23:9 nĩguo yugĩte. Wambe ũnyite ũguo. Jesu nĩ handũ aroiga ũguo. Ĩĩ, Jesu nĩ arauga ũguo. Haya, angĩkorwo Jesu nĩ oiga ũguo rĩ, ũguo inyuĩ mwathiĩ kũheana ũhoro rĩ, okorwo nĩ mwanyita kiugo kĩu rĩ, nĩ mũbatiĩ gwĩkora mũkiuma nja ya kiugo kĩu, nĩ mũbatiĩ gwĩkora mũgĩtwo baba wa kĩroho. Ũmenye hĩndĩ ĩrĩa Jesu augaga ũũ rĩ, twambe tũririkane hĩndĩ ĩno Roho Mũtheru kana Roho Mũtheru ndokĩte, nĩguo andũ matiiyũrĩtio nĩ Roho. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru okire rĩ, kũrĩ arĩa magaithirio iheo cia gũthiĩ kũrutana ũhoro wa Ngai, nĩguo. Ona tũgĩũke haha nĩ tuge atĩrĩrĩ, hena kiugo kĩragiria, kĩragiria nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩretĩkĩra kĩa Jesu? Kiugo kĩa Jesu ĩtũrũgamĩire harĩa he Jesu. Jesu nĩ atiga nĩ agiria na Jesu nĩ acoka athiĩ no nĩ atigĩra arutwo roho. Roho ũyũ rĩ wa Jesu rĩ, roho wa Jesu rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ mũgarũ na Jesu? Roho menye ti gũthiĩ wathiĩ mũgarũ na Jesu. Paulo nĩ oka na auga atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndoka ndamũhe ũhoro ũrĩa wa Kristo na mwaũmenya rĩ, nĩkĩ kĩgiria kĩa mũnjĩte baba? Ithe ndona rĩu nĩ Paulo ũroiga. Paulo ũmenye rĩ mũtũmwo Ũnyite wa wega, Kristo. Ũnyite wega. Jesu we mwene atigire oiga mũtikanete, Paulo nĩwe woka kuga. Na Paulo harĩa Ũguo, okĩra angĩkorwo oka hĩndĩ ĩno kwĩna roho, koguo Paulo nĩ tũrona arataũkĩrwo kĩroho. Ĩhĩ, tũbatiĩ kũnyita atĩrĩrĩ, tũtibatiĩ kuma nja ya ũrutani wa Jesu. Jesu we mwene rĩ, arĩa atigĩra ũhoro amera atĩrĩrĩ, Mathayo 28:9, na mũmarute kũrũmia maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte. Ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgũka nja ya ũrĩa njĩkĩte atĩa ndĩmwĩrĩte. Ũguo ũrĩa mawatho mothe marĩa ndĩmwathĩte rĩ, hangĩũka roho ũngĩ kana hoke mũndũ ũngĩ wa gũka Kũrehe ũndũ mũgarũ ũgũthiĩ nja naniĩ, roho ũcio ti roho wa Ngai na mũndũ ũcio ti mũndũ wa Ngai. Na Jesu akiuga mũtikanete mũndũ rĩ baba rĩ, ũndũ ũyũ nĩguo okaga kũgirĩrĩria, ũcio rĩu wokaga kũrehwo, wokire kũrehwo nũ? Nĩ Paũlũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita, nĩguo agiragĩrĩria tondũ nĩonete he mũndũ ũgoka eĩte baba. Ũngĩcoka thĩinĩ wa marũa ma Johana igĩrĩ, marũa ma mbere wa marũa ma mbere, marũa ma mbere, rĩu twĩ hau ũroiga atĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa roho nĩoka, tũthome rĩu marũa ma Johana, marũa ma Johana wa mbere, ithatũ, ithatũ, tũthome mũhari wa kenda na wa ikũmi. Ta thikĩrĩria aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai, atĩ aciarĩtwo nũ? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai, ndehagia. Nĩguo? Nĩ ũndũ mbeũ yake nĩ ĩtũũraga thĩinĩ wake, na ndangĩhota kwĩhia, nĩ ũndũ nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. Rĩu nyita wega, ciana cia Ngai, ciana cia ũ? Cia Ngai. Cia Ngai nĩho imenyekagĩra, o na ciana cia mũcukani nacio. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtekaga maũndũ ma ũthingu, ũcio ti wa Ngai, o na kana ũrĩa ũtenda mũrũ wa ithe. Ũguo rĩ, ũhoro ũrĩa Jesu aratiga amera mũthiĩ mũgabundithie andũ watho ũrĩa niĩ ndamwĩrire mũtika, yani ũhoro ndamwĩrire rĩ, nĩguo ũratũma, ũcio nĩguo ũrathiĩ gũciara ciana cia Ngai. Nwanyita? Ciana cia ũ? Ũguo andũ mabatiĩ gũkorwo me ciana cia ũ? Cia Ngai. Mabatiĩ gũkorwo me ciana cia Ngai. Matibatiĩ gũkorwo me ciana cia arĩa mamarehera ũhoro. Aya mamarehera ũhoro nĩ akinyia a ũhoro. Mũndũ ũcio nĩ mwaria njarie. Ũhoro ũcio oka naguo ti wake. Ũhoro ũcio nĩ wa Ngai. Nĩwanyita? Ũguo mwene ũhoro rĩ, nĩwe waciarana tiwe. We nĩ kũhũthĩrwo wahũthĩrwo ta mũberethi. Nĩwanyita? Harĩa ũhoro ũcio woima rĩ, harĩa ũhoro ũcio woima rĩ, mwene ũcio rĩ, mwene ũhoro ũcio nĩwe baba wa Baba. Nĩwe baba wanyu. Ũyũ nĩ mũhũthĩrwo. Ndabatiĩ gũkorwo akĩrũgama mbere yaku eta baba. We nĩ mũkinyi ũhoro, nĩ mwaria njarie, ti ũhoro oima naguo wake. Ti ũhoro ũyũ ahoro akũhe angĩkorwo nĩ gũtũmwo rĩ, ti wake. Rĩu thikĩrĩria. Na nĩkĩo hagĩaga na ngũrani. Kanitha ndĩrũmagĩrĩra ũhoro wa Ngai na ndigatiga gũkwĩra ũguo, Ani. Tondũ korwo kanitha ĩrũmagĩrĩra ũhoro wa Ngai rĩ, ndĩngĩthiaga mũgarũ na ciugo iria Jesu aririe. Tũtingĩrĩ na baba wa kĩroho tondũ Jesu nĩ agiririe. No kanitha tondũ ĩkoragwo na ũhoro wayo ĩthondekeire rĩ, tondũ mũhunjia na ũhoro wake ũrĩa ethondekeire rĩ, ti ũhoro wa Ngai arakũhe, akũheaga ũhoro wake rĩ, nĩkĩo aratuĩka baba waku wa kĩ? Wa kĩroho. Tondũ ũhoro ũcio arakũhe ti wa Ngai, nĩ wake. Aingĩria wa Ngai rĩ, aingĩria wa Ngai rĩ, ndangĩtuĩka baba wa kĩroho. Tondũ wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Wa Ngai rĩ, wa Ngai nĩ watho, wa Ngai nĩ watho ũrĩa wa Musa, naguo wa Jesu rĩ, nĩ ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wa New Testament, ũrĩa Jesu aririe. Rĩu maũndũ marĩa Ngai aririe rĩ, ũhoro wa watho rĩ, kanitha ndĩbuataga, ũnyite wega, kanitha ndĩbuataga maũndũ marĩa Ngai aririe. Ngai aririe marĩa mothe erire Musa, na bado kanitha ndĩbuataga maũndũ marĩa Jesu aririe. Koguo ũhoro ũrĩa tũheagwo nĩ kanitha rĩ, ti wa Ngai na ti wa Jesu. Nwanyita? No twakinya ũhoro-inĩ wa kuga atĩ kanitha nĩ ĩrathiĩ mũgarũ rĩ, nĩyo ĩrathiĩ mũgarũ na Ngai na Jesu rĩ, rĩu ithuĩ magatũkĩrĩra. Na ithuĩ tũroiga ũhoro ũrĩa tũraria rĩ, nĩ ũrĩa Ngai arĩtie na nĩ ũrĩa waririo nĩ Jesu. Ta rĩu ta kiugo gĩa kuga ndũkanete mũndũ baba rĩ, nĩ ti ithuĩ ti niĩ ndĩroima nakĩo. Nĩ Jesu augĩte. Nĩ Jesu oigire. Na tũririkane Roho Mũtheru ndokĩte, tondũ rĩu hau nĩho ona ahunjia arĩa marakorwo magĩtũria ciũria maroria makoiga atĩrĩrĩ, ũmenye rĩrĩa Roho Mũtheru okire rĩ, nĩ atũheire ũhoro wa gũtaũkwo nĩ kĩrĩa tũtoĩ. Tondũ kũndũ kũingĩ Jesu akĩaria aragia na ngerekano. Na nĩkĩo atigĩra arutwo Roho Mũtheru nĩgetha makorwo mena ũhoti wa gũthiĩ kũheana ũhoro magĩtaũkagĩrwo, tondũ Roho Mũtheru nĩ aramateithia gũtaũkwo. Koguo Jesu no akorwo nĩ kwaria aririe na ngerekano akiuga mũtikagĩe na mũndũ ũngĩ, mũtikakorwo na baba wa ũngĩ Gũkũ thĩ. Ĩĩ. Icokei na ngerekano. Kũringana na ahunjia arĩa makoretwo magĩtũria ciũria. Na nĩkĩo rĩu rĩ, wa mbere rĩ, ũmenye ahunjia aya rĩ, no nginya moige ũguo, tondũ nĩ marenda gũkaba rĩrĩ, nĩ marenda gũkaba ũrutani wao, nĩgetha monanie atĩ ũrutani wao rĩ, nĩguo wa Ngai, kana ũrutani wao nĩ wa Jesu. Mũhunjia Rĩu ithuĩ arutana ũrutani wao. Arutanaga ũrutani wake ti wa Ngai, na koguo rĩ, nĩkĩo araingĩria atĩ roho oka rĩ, nĩ aroka akamaguũrĩria. Athikĩrĩria, roho wa gũka kũruta andũ watho-inĩ kana ciugo-inĩ iria Jesu aririe rĩ, ti roho wa Ngai. Nĩwona roho wa gũka, roho ũrĩa Jesu atigire, kana roho ũrĩa Jesu oigire amerire nĩ ekũmahe kana nĩ egũka, ndokaga kũmaruta nja ya watho. Nĩwanyita? Ona gĩtũmi kĩa roho oke rĩ, kĩa roho ũcio oke rĩ, okaga gũtũma ona Ngai akĩranĩra we mwene, okaga gũtũma rĩrĩ andũ marũmagĩrĩre, mahote kũhingagia watho kana uge wa Ngai, kana mahote kũrũmagĩrĩra ũrĩa Ngai athani Athanĩte. Ũguo nĩguo Ngai arĩtie. By the way, ona ũhoro wa roho ndũroka, ndũreranĩrwo hĩndĩ ĩno ya hĩndĩ ĩno Jesu aroiga atĩ ndikũmũtiga ũguo. Ngai nĩ arĩtie tene mũno na kanua ka Ezekieli, na akoiga nĩ akararũra andũ ngoro cia andũ acitue njororo, acoke amekĩre roho wake thĩinĩ, nĩgetha mahote kũrũmagĩrĩra kĩ, mahote kũiguaga uge wake. Nwanyita? Mahote kũrũmagĩrĩra irĩra ciake, mahote kũrũmagĩrĩra watho wake. Ngai nĩ eranĩire ũhoro ũcio na kanua ka Ezekieli, na bado nĩ eranĩire ũhoro o ũcio wa roho bado na kanua ka Joeli. Na gĩtũmi kĩa eranĩire ũhoro ũcio rĩ, nĩgetha andũ mahote kũrũmagĩrĩra ũhoro wa ũhoro ũrĩa Ngai we mwene athanire. No rĩu roho ũyũ ũracoka gũka atĩ nĩ roho wa Jesu, ũrerwo atĩ nĩ roho wa, atĩ nĩ roho woka akambia gũthiĩ mũgarũ na ũrĩa Ngai athanĩte rĩ, ũcio ti roho wa Ngai, nĩ wa Shaitani. Roho wa Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa Ngai athanĩte, ndangĩkararia Ngai, tondũ nginya Jesu akĩoga arauga atĩrĩrĩ, atĩ mũhoe gũkũ gwĩkagwo ta ũrĩa igũrũ gwĩka, tondũ gũtirĩ ngarari igũrũ. Nĩwanyita? Gũtirĩ ngarari. Roho wa Ngai ndangĩkararia Ngai. Atĩ Ngai, atĩ Jesu oigĩte mũtikanete mũndũ baba, roho ũrĩa woka rĩ, rĩu oke amũguĩrĩrie, rĩu no mũgĩe na mababa. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, magĩa na mababa macio rĩ, maticokaga rĩngĩ gwĩka ũrĩa Ngai athanĩte. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakũrire andũ metagwo na ũhoro wa watho, moke mahonoke, no marĩkia kũhonoka rĩ, ũhoro wa watho ũkahũrwo nja, rĩu magatigĩrwo ũhoro wa kuga atĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa wega wa Ngai. Nĩwanyita? No wega ũyũ wa Ngai rĩ, ona ndũnoka na Jesu. Nona wega wa Ngai, ona ndũnoka na Jesu. Ngai akĩgwetete ũhoro wa tha ciake thĩinĩ wa maathani-inĩ make rĩ, rĩathani rĩa kerĩ rĩ, Ngai akĩgwetete rĩathani rĩa kerĩ akoiga atĩ, na nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, thama twendi, mweri wa ithathatũ, nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na maiguaga maathani ma ũguo. Tha cia Ngai na wega ũyũ othe ũgwetagwo atĩ Ngai etha nyingĩ, rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩa wega. Tha cia Ngai itiroka tha ici, ciokire tete, no ciaheagwo rĩrĩ, citiaheagwo ndũrĩka. Ndũrĩka rĩu nĩ andũ arĩa mararega gwathĩkĩra Ngai. Ciaheagwo rĩrĩ, andũ arĩa makoretwo magĩthingatana na gũtĩĩa Ngai, Na gũtĩĩa Ngai, nĩo makinyagĩrwo nĩ tha icio. Na nĩguo Ngai oigĩte atĩ andũ arĩa manyendete na maiguaga maathani makwa, acio nĩo ngakinyĩria kĩ, tha ciakwa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio rĩ, ti mũregi watho, no nĩ auna wa Nĩ watho. Tondũ nĩ harĩ ũtiganu mũnene mũno wa kũrega watho na kuna Watho. Kuna watho. Rĩu andũ arĩa twĩ nao kanitha rĩ, ti auni watho, nĩ aregi. Yani ndeharĩrĩirie gwathĩka kana gũtĩĩa ũndũ ũcio, ndeharĩrĩirie, nĩ mũregi wa ũhoro ũcio. Aigua wagwetwo akambũrũka, akauga aca, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ndiũĩ kana wanyita. No nĩ harĩ muni. Muni rĩ, ti mũregi. Muni e harakati-inĩ cia kũhingia, no e harakati-inĩ cia kũhingia rĩ, agakora atĩrĩrĩ, he handũ ahĩtia, he handũ athiĩ kĩ. Ngai nĩ amenyaga ũguo, Ngai nĩ amenyete ũguo, mũndũ ũyũ ũguo ndamũhe mĩtaratara ĩyo na kĩ na kĩ na kĩ rĩ, he handũ rĩngĩ angĩaga gwĩka atĩa, angĩaga gũkinyanĩria kana angĩaga kũhingia, no ti mũregi. Ũguo mũndũ ũcio nĩwe wakinyagĩrio kĩ, tha icio. Ta rĩu Daudi rĩ, Daudi ndarĩ mũregi watho, no nĩ aunaga watho, nĩ aunire watho. Ndiũĩ kana wona. Mũregi watho rĩ, nĩ mũrũi na Ngai. Mũregi watho Nĩ mũrũi na nĩ Ngai. Mũrũi na Ngai. No muni watho rĩ, ti mũrũi na Ngai. Ũcio ndararũa na Ngai. Ona nĩ egũthĩnĩka mũno ngoro na meciria make akora he handũ ahĩtia. Ĩĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkũmũiguithia ũru ngoro. Njĩkire ũguo nĩkĩ? Na arĩre mũno. Nĩkĩ gĩatũma ahĩtie? Gwathiĩ ũũ nĩkĩ? Na athaithe Ngai mũno. No mũregi rĩ, tiguo ahana. Mũregi rĩ, ona ndendaga kũigua. Ona aiguaga ndeto icio akambũrũrũ. Na rĩu arĩa makoragwo mahana ũguo rĩ, nĩ kanitha. Kanitha rĩu nĩyo ĩhunjagio kuga rĩu gũtirĩ watho. Gũtwĩra twĩhunjie ũhoro wa watho nĩ gũtũcokia matukũ-inĩ ma tene. Ndiũĩ kana ũranyita. Ũcoke ngũririkanie ũndũ ũngĩ ũmwe atĩrĩrĩ. Jesu he handũ, Jesu ndokire kũnina watho ũguo andũ maugaga. Na Jesu nĩ amenyaga atĩ watho ndũgathira. Na nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, nĩ gũgoka andũ, toguo rĩu kwĩna andũ ũmũthĩ. Kwĩna ũhoro wa atĩ watho nĩ wekire atĩa? Na nĩkĩo gĩatũmire oige thĩinĩ wa Mathayo 5, mũhari wa 17, atĩ mũtikae kwĩgereria ndokire gũtharia kĩ? Watho. Jesu we mwene thĩinĩ wa Mathayo 23 rĩ, mũhari wa mbere rĩ, akĩarĩria arutwo ake rĩ, tarĩ tũthome hau, akĩarĩria arutwo ake rĩ, Mathayo 23 mũhari wa mbere. Mathayo 23 mũhari wa mbere rĩ, Jesu akĩaria arutwo ake arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu akĩarĩria kĩrĩndĩ ona arutwo ake akĩmera atĩrĩ, andĩki marũa ona Afarisai nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa. Andĩki marũa na Afarisai nĩ mekaga atĩa? Nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa. Nĩ ũndũ ũcio, thikĩrĩria, nĩ ũndũ ũcio, tondũ ũndũ ũcio tondũ nĩo maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa rĩ, nĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe mamwĩraga mwĩke rĩ, mekagei. Ũcio nĩ Jesu oiga. Tũcokere rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩarĩria kĩrĩndĩ ona arutwo ake. Ndamũranirie. Anyitanirie kĩrĩndĩ na Na arutwo. Akĩmera atĩrĩ, andĩki marũa ona Afarisai nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa. Nĩ ũndũ ũcio maũndũ marĩa mothe mamwĩraga mwĩke, mekagei na mũmarũmagie. Mwĩkage atĩa? Mekagei na mũmarũma, yaani mwĩkage mũtegũtigithĩria, mũgwatĩrie ũhoro ũcio. Mwĩtĩkagie. Arauga Aca, ndirĩ Bible-inĩ ĩyo yaku. Oh. Ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ, mekagei na mũmarũma Na mũmarũmagie. Na mũmarũmagie. No ti Kũmekaga. mwĩtĩkagie, nĩ kĩũria Ĩ, ndakũria. Ti mwĩtĩkagie, nĩ mũmekage. Nĩ Jesu oiga na era arutwo ake na kĩrĩ Na kĩrĩndĩ. Atĩ maũndũ marĩa mothe marĩragwo nĩ Afarisai, mekage maũndũ macio na mekage atĩa? Na Mamarũmagie. Mamarũmagie. Akĩrĩkia koiga atĩrĩrĩ, no tigagai gwĩka ta ũrĩa o mekaga o ene, nĩ ũndũ o moigaga na matiĩkaga. Ũguo kĩrĩa makanio nĩ atĩ mũtigabuate ciĩko ciao. Mũtigabuate ciĩko ciao, no ũguo moigaga rĩ, inyuĩ ĩkaga. Ĩkagai. Tũranyitana? No inyuĩ mũtigakage ũrĩa o meka Mekaga. Na nĩ Afarisai nĩo mahetwo ũhoro ũcio wa ũhoro wa watho. Nĩo marĩ na ũhoro wa gũtarĩria ũhoro wa watho na kũrutana morutani marĩkũ? Macio. Morutani macio. Nĩ kana wanyita? No nĩ mathiaga mũgarũ na kĩ? Nĩ mathiaga mũgarũ na watho, magakorwo matireka ũrĩa watho ũroi. Watho ũrĩa Rĩu Jesu rĩ, akĩarĩria arutwo ake rĩ, akĩmera ũhoro ũcio nĩ mwega ũcio waragio nĩ Afarisai, mũthingate, no mũtiekage ta ũrĩa ũkĩ mekaga. Na Jesu he handũ augĩrĩire akauga atĩrĩrĩ, na ũthingu wanyu ũngĩkaga gũkĩra wa Afarisai rĩ, ngũmwĩra na ma atĩ mũtikona kĩ? Ũthamaki. Ũthingu wanyu ũngĩkaga gũkĩra wa kĩ? Wa Afarisai. Nũĩ ũraga nũĩ Afarisai nĩkĩ mareka? Tondũ Afarisai ũthingu wao nĩ fake. Nĩ marabĩki ũthingu ũguo, matirabuata watho, no nĩ marahunjĩria kĩ? Andũ watho. No nyita? Rĩu Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, watho ũyũ maũmenye na mabuatage, matikahane Afarisai, nĩgetha ũthingu wao ũkĩre wa kĩ? Wa Wa Afarisai. Ũcio nĩ Jesu oiga ũguo. Na Jesu oiga ũũ rĩ, nera a Petero na arutwo ake rĩ, Petero, Paulo ndarĩ haha. Jesu akĩheana ũhoro ũyũ, Paulo ndarĩ ho, a Petero marĩ ho othe. Ndiũĩ kana wanyita. Ũguo Jesu nĩera a Petero mathikagĩrĩria Afarisa Afarisai. Na ũrĩa merwo nĩ Afarisai mage Mageka. Mageka. Ndiũĩ kana wanyita. No Petero rĩ, thutha wa Jesu gũthiĩ rĩ, na Paulo oka rĩ, Petero tũrakĩmũkora agĩthiĩ mũgarũ na kiugo kĩu. Agagĩthiĩ mũgarũ na kiugo gĩkĩ kĩa watho, ta ũrĩa rĩu ũmũthĩ kanitha ĩno ĩkuo ũmũthĩ rĩu ĩthiaga mũgarũ na kiugo gĩkĩ. Yaani ũrĩa Jesu amagiririe rĩ, ũrĩa matigekage rĩ, rĩu nĩguo mekaga. Nona rĩu ũguo Farisai mekaga? Rĩu ũguo nĩguo kanitha yaikarire, kana ũguo nĩguo Petero maikarire, ũrĩa magirĩtio, makĩrega gũthikĩrĩria Farisai. Rĩrĩa mũratwarĩria mũno ũhoro wa maathani tondũ kũringana na arutani a watho, mũkoretwo mũgĩtũruta mũno ũhoro wa maathani. Gũthoma thĩinĩ wa ĩno yakwa nĩ ĩrarega kũhingũka, wa Galatia ithatũ 23. Galatia cigana? Ithatũ 23. Ithatũ 23. Ĩĩ. Watho wokĩte gũtũma tũgwatithanio na Ngai, tũnyitithanio na Ngai, tondũ hĩndĩ ĩyo wĩtĩkio nduokĩte. No rĩrĩa wĩtĩkio wokire rĩ, maathani nĩ mathirire. Ndiũĩ kana nĩguo yaku ĩyo, Wĩtĩkio rĩ- ngwendaga ũthome ĩyo yaku. Thome ĩno yakwa? Ĩĩ. Uga nĩ ithatũ, twendi kĩ? 23. Na rĩrĩ, ũhoro wa gwĩtĩkia ũtanakinya, twarangagĩrwo nĩ watho, ta tuohetwo nĩguo, tũgagĩkinyĩrĩrwo nĩ wĩtĩkio, tũgagĩkinyĩrĩrwo nĩ wĩtĩkio ũrĩa warĩ wa gũkaguũranĩrio thutha. Wanyita? Tũrĩkĩrie hau? Reke tũthiĩ 24. Ũguo noguo watho watuĩkire o mũtũtwari wa gũkinyia gwĩ Kristo, naguo nĩguo tũtuo athingu nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia. No rĩu ũhoro wa gwĩtĩkia ũkĩrĩ mũkinyu-rĩ, nĩtũtigĩte gwathagwo nĩ mũtũtwari. Nĩ gũkorũo inyuothe tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie-rĩ, mũrĩ ciana cia Ngai nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. No ti watho. Tũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Rĩu nĩwona rĩu ciugo icio? Rĩu icio nĩcio ciugo iria ũiguaga ngiuga atĩrĩrĩ, ciugo cia mũregi watho. Ũmenye nĩ Bible twathoma kĩrĩkanĩro-inĩ. Ĩĩ. Na twathoma kĩrĩkanĩro-inĩ, na rwĩmbo rũrĩa tũinaga rũrĩa ũiguaga ngiuga, he rwĩmbo njugaga atĩrĩrĩ, mahenirie Bibilia nĩ ibuku rĩaku. Nĩruo rũrũ rwa Mũroma. Mahenirie Bibilia nĩ ibuku rĩaku. Magĩtũma ndĩhoke ciugo ciothe ciarĩo itekũmenya nĩ harĩ cia mũregi watho. No ũhoro ũcio nĩ ũthũkĩtie ihinda iraya. Rĩu ũhoro ũcio twathoma haha rĩ, nĩ ũhoro wa kũregana na watho, ti ũhoro wa Ngai. Ũhoro ũyũ ti Jesu watũtigĩire. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa rĩu werirwo nĩ ũgoka thutha. Ũrĩa Jesu oigire atĩrĩrĩ, wona niĩ njũkĩte na rĩtwa rĩa baba, no mũtiranjĩtĩkĩra. Hangĩgoka ũngĩ na rĩtwa rĩake we mwene ũcio nĩ mũgeka atĩa? Na rĩu ũhoro ũyũ nĩguo rĩu ũbuatagwo nĩ kanitha. Nĩkĩo kanitha ĩregaga watho. Ndiũĩ kana nĩwona? Nĩkĩo kanitha ĩregaga kĩ? Ĩregaga watho. Tondũ yugaga rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩtĩ. Twacoka ũhoro-inĩ ũcio ũrauga wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũkoraga Jakubu Jakubu akĩbicana mũno na ũhoro ũyũ wahunjirio tondũ warĩ kuo wa gwĩtĩkia. Nĩ akoranĩire na ũhoro ũyũ Jakubu na Jakubu arĩ mũrutwo waũ. Ũhoro ũyũ nĩguo wahunjagio nĩ Paũlũ na Jakubu nĩ akararanagia na Paũlũ tiga rĩu ithuĩ. Jakubu we mwene nĩ akararanagia na ũ? Tondũ Paũlũ aroiga rĩu tũtibatiĩ gwathwo rĩngĩ na watho. O ũguo aroiga. Watho atĩ watho nĩguo warĩ gĩtwari gĩa gũtũtwara tũkinye he wĩtĩkio. Rĩu ũhoro wa watho nĩ weka atĩa? Nĩ watinĩka tondũ Nĩwatinĩka. Kristo nĩoka. Jesu rĩ. Tondũ nĩoka. Jakubu agoka akoiga atĩrĩrĩ, sawa, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Kĩnyonie wĩtĩkio waku ũtarĩ na ciĩko. Wanyita? Ũtarĩ na ciĩko njega. Na niĩ rĩ, nĩ ngũkuonia ũrĩa njĩtĩkĩtie na Na ciĩko. na ciĩko njega. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai no ũmwe? Ĩĩ. Jakubu akoiga ona ndaimono ciĩtĩkĩtie nginya igeka atĩa? Ikainaina. Ikainaina. Paulo akoiga atĩrĩrĩ, Iburahimu rĩ, atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩ? Wa gwĩtĩkia. Jakubu akoiga atĩrĩrĩ, ciugo cia Jakubu, akoiga Iburahimu rĩ, atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa ũrĩa ehokete Ngai. Ti gwĩtĩkia. Ciĩko iria Iburahimu ekaga rĩ, icio ciatũmaga Ngai amũtue mũthingu. Na me Iburahimu nĩ etirwo ithe wa wĩtĩkio. Nĩguo moigaga. Nĩguo moigaga. No Jakubu we mwene, rĩu ũnyite wega. Nona kiugo kĩu gĩa kuuga atĩ Iburahimu atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, kĩu nĩkĩo kĩarĩire. Kĩu nĩkĩo gĩatũgĩririo. Nĩkĩo kĩanenehire. No kiugo kĩrĩa kĩroiga atĩ Iburahĩmu nĩatuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa ciĩko-rĩ, kĩu gĩtithomagwo. Ndiganona. No Iburahĩmu atuirwo mũthingu nĩ Ngai ti tondũ wa gwĩtĩkia, nĩ ũndũ wa gwĩka na ciĩko. Iburahĩmu ũrĩa eragwo nĩ Ngai eka ũũ rĩ, nĩguo ekaga. Ndakararagia. Ĩĩ. Iburahĩmu erwo nĩ Ngai arue rĩ, ĩ, no kũrua aruire. Nona, ta rĩu hena andũ marũaga na ũhoro wa irua makauga atĩrĩrĩ, atĩ korwo atĩ mũndũ atuĩkaga wa Ngai nĩ tondũ wa kũrua rĩ, ũguo nĩ kuga nani atĩ Iburahĩmu rĩ, agĩtũire na irua rĩakwa na Iburahĩmu, andũ acio angĩ a mbere, anakũu mbere nginya Iburahĩmu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na nĩtuonaga Ngai agĩka nake maũndũ manene rĩ, atĩ na ndakĩruĩte rĩ, hau atĩa? Ta thikĩrĩria, nona watho wa Ngai ndathia kuma kĩambĩrĩria ndarĩ akorwo ndarĩ aũruta ũrĩmwe wothe. Nĩwanyita? Ndarĩ aũruta ũrĩmwe wo. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ irua rĩ, ĩ? Aũrutire hĩndĩ ya Iburahĩmu. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, harĩa Iburahĩmu erĩirwo nĩ Ngai rua rĩ, ũrĩa Iburahĩmu eragwo rĩ, ndakararagia, no gwĩka ekaga. Ũguo na hau mbere maũndũ marĩa Iburahĩmu eragwo akerwo ĩka ũũ ageka rĩ, macio nĩmo atwaragĩrwo na ũthingu wamo. Marĩa eragwo ĩka ũũ ageka. Akinya hĩndĩ ya kũrua Ngai akĩmwĩra rua, Iburahĩmu akĩrua. Ndarĩ ngarari. Ndarĩ na ngarari. Wona? No rĩu andũ arĩa twĩ nao rĩ, nĩ akararia. Nĩ meheria watho, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, rĩu matirenda rĩngĩ kũrorerwo ciĩko. Bata ũkorwo mũndũ nĩ etĩkĩtie kĩ? Nĩ etĩkĩtie Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, mũndũ mũirĩtu kana mũtumia ũrĩa ũrahũra ũmaraya rĩ, ndetĩkĩtie Ngai? Etĩkĩtie mũno. Ĩni, nĩ etĩkĩtie Ngai. Ona nĩ oĩ, nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ, atĩ ona Jesu nĩ akuire na akĩriũka. Etĩkĩtie. Ũngĩthiĩ ũmũrie haha, rĩu nĩ mũhonoku tondũ nĩ ũguo? Nĩ aingĩra ũthamaki-inĩ? Ndangĩingĩra nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Harĩ mbindĩkeke na gĩ? Na gĩko. Na gĩko. Na nĩkĩo rĩu mũhunjia akĩmũgĩra rĩ, nĩkĩo ekũmwĩra atige ũmara. Ũmaraya. Na kũmwĩra atige ũmaraya rĩ, ũcio atige rĩ, akĩrĩ watho aramwĩta naguo. Ndikanona. Mũndũ ũrĩa thaa ici ta rĩu ithe kanitha ndũgũkora andũ kwĩna andũ maratharia. Andũ acio matiĩtĩkĩtie Ngai. Metĩkĩtie. Nĩ metĩkĩtie Ngai. Ona nĩ matirĩ na ngarari atĩ nĩ ariũkire. Jesu nĩ ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Matirĩ na ngarari. No nĩ mareka atĩa? Nĩ maratharania. Nĩ maratharia. Gũkorwo metĩkĩtie ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte matuĩke a ũthamaki? Aca. Koguo rĩ, ti gwĩtĩkia kũratũma mũndũ atuo wa ũthamaki. Kiugo kĩu gũkorwo gĩkĩingĩrio atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya wĩtĩkio rĩ, kĩarĩ kiugo gĩa gũka gũbinga rĩu ũhoro wa Ngai kana ũhoro wa Jesu. Na ũnyite wega, Bibilia nĩ ĩrĩ thĩna. Bibilia ĩ thĩna ni, ũhoro o ũguo ũiguaga ngĩaria nginya ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Judasi, na rĩu ona reke nyambe nguonie kaũndũ kangĩ atĩ Bibilia nĩ ĩrĩ thĩna nĩgetha ũnyite. Reke nyambe ngũrutĩre mahĩtia mangĩ ma Bibilia tondũ ũkĩrĩ mũthomu, nĩ njũĩ nĩ ũthomete Bibilia, ũnjĩre haha ũgũtũtarĩria atĩa. Ndĩrenda tũrore rĩrĩ, Jesu akua rĩ, atwarwo mbĩrĩra-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ kũrĩ andũ mathire kũmuona. Nĩguo? Kũrĩ andũ mathire gwĩka atĩa? Kũmuona. Kũmuona. Na ithe mabuku marĩa marĩtie ũhoro wa injiri ya Jesu ti mabuku mana thĩinĩ wa Bibilia. Marĩtio nĩ Mathayo, hena Mariko, Luka na Johana. Ĩtiguo? Mabuku mana. Othe maruta na Bibilia nĩ ya ma. Ndĩaragia maheni. Ndĩrenda ũigue kana he mũndũ ũkuga ta ũrĩa ũngĩ ũhoro wĩgiĩ atumia arĩa kana andũ acio mathiaga kũmũrora kana rũgano rũu rwandĩkĩtwo ũndũ ũmwe. Mathayo rĩ, twathoma Mathayo rĩ, twanjĩrĩrie Mathayo twenty kĩ, 26, Mathayo 27 mweri wa 66. Akoiga atĩrĩrĩ, magĩgĩthiĩ magĩikarithia mbĩrĩra na magĩĩkĩra ihiga rĩu rũũri rwa mũhũra, athigari a kũrangĩra marĩ o ho. Waigua ihiga nĩ rĩaikũrũkio na rĩekĩrwo kĩrĩa mũhũra? Rĩu thikĩrĩria. Nayo thabatũ rĩu 28 mweri wa mbere. Nayo thabatũ yathira gwatua gũkĩa mũthenya wa mbere wa kiumia rĩ, Mariamu Magdalina na Mariamu ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra. Nĩ andũ aigana? Erĩ. Andũ erĩ. Mariamu Mũmagidalina Magdalena ũcio ũngĩ. Na Mariamu ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kũrora kĩ? Mbĩrĩra. Na atĩrĩrĩ, gũgĩkĩa gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, nĩ gũkorwo mũraika wa Mwathani nĩaikũrũkire oimĩte igũrũ, agĩũka akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria, akĩrĩikarĩra. Ihiga rĩagaragario Rĩeherio mbĩrĩra-inĩ. Na mũraika eka atĩa? Arĩikarĩra. Arĩikarĩra. Na moima atumia aigana? Erĩ. Moima atumia erĩ. Ĩtiguo? Mm. Haya, tũthiĩ kwĩruka. Tũthiĩ kũ? Mhm. Ona kana tũikũrũke hanini hau ũguo. Tũikũrũke hanini. Akĩikarĩra mweri wa ithatũ. Na mũhanĩre wake ahanaga rĩu mũraika ũrĩa. Mũhanĩre wake ahanaga ta rũheni na nguo ciake cierũhĩte ta ira. Nao aikaria makĩinaina nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra, magĩtuĩka ta andũ akuũ. Nowe mũraika agĩcokia akĩĩra atumia acio atĩrĩ, Inyuĩ tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ nĩ Jesũ mũracaria ũrĩa waambirwo mũtĩ igũrũ. Ndarĩ haha, nĩ ũndũ nĩariũka o ta ũrĩa oigĩte. Ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete. Ũguo amatonyia kĩ? Amatonyia thĩiniĩ. Thĩinĩ, Nĩtwathiĩ- mbĩrĩra-inĩ. Nĩwanyita hau ũguo? Ĩĩ. Rĩu tũigue nake ũyũ ũgwĩtwo Mariko egũtwĩra atĩa ũhoro ũcio. Tũigue nĩ atumia aigana? Erĩ. Na makora ihiga kũ? Thĩ ĩgaragarĩtio. Rĩnja. Ĩĩ. Na makora mũraika kũ? Makora mũraika arĩikarĩire. arĩikarĩire. Safi. Tũgĩthiĩ ona mbere. Twathiĩ Mariko rĩ, twathiĩ Mariko tũgathoma Mariko 16 mũhari wa mbere. Mariko 16 mũhari wa mbere ĩkoiga atĩrĩrĩ, nayo thabatũ yathira. Ĩ? Nayo thabatũ yathira. Ĩĩ, Mariko 16. Nayo thabatũ yathira, ĩĩ. Mariamu Mũmagidalina, Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu, o nake Salome. Nĩ mongerereka? Harĩa moima igana Mathayo akiuga. Arĩa moima erĩ. Ya. Mariamu Mũmagidalina na Mariamu ũcio ũngĩ. Aya, Mariko nake aratwĩra atĩa? Mhm. Aratwĩra hena Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu, o nake Salome. Makĩgũra mĩnyamũ mĩnungi wega nĩguo magathiĩ mamũhake. Ningĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o rũcinĩ tene magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha. Na nĩ moranagia atĩrĩ, Nũũ ũgũtũgaragaria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa muku? Na maatiira maitho, makĩona atĩ ihiga nĩ rĩgaragarie rĩgathengio, amu rĩarĩ inene mũno. Tũthiĩ mweri wa ithano. Na maatonya mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ, makĩona mũndũ mwanake aikaire thĩ. Ũtige we. Kwanja nĩ mwanake ona ti mũraika rĩu. Arabu rĩ, no igua nĩ matonya thĩinĩ kana tiguo ĩroiga ithano? Harĩa tũrirwo atĩ agaragaririe Mathayo gĩtiguo ĩroiga atĩ agaragaririe ihiga akĩrĩikarĩra na nĩ mũraika na akĩrĩikarĩra hau nja tondũ ihiga rĩtiangĩtwarirwo thĩinĩ. Mariko tuoka aratwĩra atĩrĩrĩ, atumia nĩ atatũ ti erĩ, toguo Mathayo aroiga. Atumia nĩ igana? Nĩ atatũ ti erĩ. Na makinya-rĩ, makora ihiga nĩ rĩgaragarie, matonya thĩinĩ, mweri wa ithano, na matonya mbĩrĩra thĩinĩ, makĩona mũndũ mwanake aikaire thĩ mwena wa ũrĩo, ehumbĩte nguo njerũ, makĩgega. Nake akĩmoria atĩrĩ, akĩmera atĩrĩ, Tigai kũgega, tigai kũgega, ti Jesũ mũracaria, ũrĩa wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ? Nĩariũkĩte, ndarĩ haha. Onei handũ harĩa maramũigĩte. No gĩthiĩi mũkere arutwo ake o na Petero atĩrĩ, 'Nĩegũthiĩ mbere yanyu Galili, nĩkuo mũkamuona, o ũrĩa aamwĩrire. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre mũndũ ũgwĩtwo Mathayo na Mariko nĩ mararia ũndũ ũmwe ũhoro wa atumia acio? Ta thĩ na igũrũ. Nĩ mararia ũndũ ũmwe? No Bibilia ndĩrĩ thĩna. Tũtikomirio kiugo-inĩ kĩu. Bibilia ndĩrĩ kĩ? Ndĩrĩ thĩna. Ndĩrĩ thĩna. Harĩa mbere twerwo nĩ atumia erĩ. Na makinya mbĩrĩra-inĩ makora ihiga nĩ igaragarie na mũraika aikarĩire aikarĩte nja. Mariko nake oka atwĩra ca. Nĩ atumia atatũ na ihiga nĩ igaragarie na mũraika e thĩinĩ. Ona ti mũraika, nĩ mwanake. Nĩ mwanake. Ĩĩ. Tũthiĩ na mbere na Bibilia ndĩrĩ rĩ ya tũigue nake Mariko. Mariko ekuga atĩa? Mariko 24. Ĩ Luka. Ĩyo nĩ Mariko twathoma, rĩu twĩ Luka. 24. Mweri wa mbere. No mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia ũgĩgĩkĩa rĩ, magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte mĩnyamũ mĩnungi wega ĩyo marathondekete, na magĩkora ihiga rĩrĩa rĩarĩ ho rĩgaragarĩtio rĩgĩthengio mbĩrĩra-inĩ, magĩgĩtonya thĩinĩ, na matianakora mwĩrĩ wa Mwathani Jesu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maarigĩtwo nĩ ũndũ ũcio, makiumĩrĩrwo nĩ arũme erĩ. Kwanyitana. Mehumbĩte nguo ciahenahenagia marũgamĩte hakuhĩ nao. Twambe tũthiĩ na mbere. Rĩu ũmenye rĩu haha, harĩa ũmenye We. No ũmenye atĩrĩrĩ, Haha nĩ arũme ũmenye atĩrĩrĩ, maingĩha, atumia matirĩ maracenjia. Ah, ah. Ti atĩ mathiaga atĩ magathiĩ ningĩ magacoka atĩ ningĩ magoka rĩngĩ magacoka magakora aya magacoka. No Mathire arĩa- rita rĩmwe tu. No ũhoro ũrĩa ũraheanwo wao ndũraheanwo ũmwe. O mũndũ araheana ndeto ciake. Rĩu harĩa twakora arĩa marĩ erĩ a mbere a Mathayo, a Mariko twakora marĩ atatũ. Atatũ. A Mathayo Mathayo agatwĩra mũraika arĩ nja aikarĩire ihiga. Ona ndanauga nĩ aigana. Mariko, Mariko agatwĩra mwanake arĩ thĩinĩ. Nĩ sawa? Tũigue nake ũrĩa Luka ekuga bado tũthiĩ na mbere mweri wa inya. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marigĩtwo nĩ ũndũ ũcio, makiumĩrĩrwo nĩ arũme erĩ mehumbĩte nguo ciahenahenagia marũgamĩte hakuhĩ nao. Na rĩrĩa atumia acio metigĩrĩte mũno, tũtirĩ twerwo nĩ atumia aigana, makĩinamĩrĩra maroretie mothiũ thĩ. Arũme acio makĩmoria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma mũcarie ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ? Ndarĩ haha, no nĩarĩkĩtie, nĩariũkĩte. Ta ririkanai ũhoro ũrĩa oigire rĩrĩa aratũire Galili, atĩ Mũrũ wa Mũndũ ndarĩ hingo atakaneanwo moko-inĩ ma andũ ehia, nao ambwo mũtĩ igũrũ, na mũthenya wa gatatũ nĩakariũka. Nao makĩririkana ciugo icio, makĩinũka makoima mbĩrĩra-inĩ, na makĩĩra arĩa 11 o na arĩa angĩ othe maũndũ macio mothe. Na rĩrĩ, na rĩrĩ, Mariamu Mũmagdalina, ũcio nĩ tũgũtarĩirwo, na Joana, ũcio tũtigũtarĩirwo, na Mariamu nyina wa Jakubu, acio nĩ atatũ rĩu, ona atumia arĩa angĩ marĩ hamwe nao. Rĩu rĩu nginya atumia acio matinatarĩka rĩngĩ. Maingĩha nĩ maingĩha rĩu. Harĩa tũirio nĩ atumia erĩ, haha tũgatwerwo nĩ atatũ, haha hangĩ rĩu twerwo atĩ matarwo aigana ũna, na rĩu macoka makinya nĩ Arĩa maingĩ. aingĩ, koguo nĩ aingĩ. Marĩ hamwe na marĩ hamwe nao. Ehe, tũthiĩ na mbere. Ehe. Na marĩ hamwe nao. Nĩo merire atũmwo mohoro macio. Nao atũmwo makĩona ciugo icio ta irĩ cia ũrimũ, makĩrega kũmetĩkia. No Petero agĩũkĩra agĩteng'era mbĩrĩra-inĩ, nake ainama arora thĩinĩ, akĩona matama marĩa ma gatani me maige moiki, akĩinũka gwake agegearĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wekĩkĩte. Ũguo aruka nĩ aingĩ matiratarĩka, a Mariko nĩ atatũ, a Mathayo nĩ erĩ. Hau tũtina haha nĩ twerwo mũraika araika maima kũ? Mũraika amakora thĩinĩ. Haha Luka amakora thĩinĩ. Reke tũigue rĩu Johana. Ndĩrenda wone ũrĩa Bibilia ĩmwĩragwo ndĩrĩ thĩna. Johana akoiga atĩrĩrĩ, Johana 20. Johana 20 mweri wa mbere. Na rĩrĩ, mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, Mariamu Mũmagidali akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene, kũrĩ o nduma. Akĩona ihiga ithengie mungu-inĩ, agĩgĩteng'era eika aheika njokere rĩngĩ. Na rĩrĩ, mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, Mariamu Mũmagidali akĩroka mbĩrĩra-inĩ. Ĩĩ, rũcinĩ tene kũrĩ o nduma, akĩona ihiga rĩithengie mungu-inĩ. Agĩgĩteng'era agĩthiĩ gwĩ Simoni Petero, ũyũ ndĩrona ndanakorwo nĩ mũraika. Rĩu ona mũraika ndanoka. Ona ũguo ateng'e Ateng'ere. eika. Na kwĩ agĩgĩteng'era agĩthiĩ kwĩ Simoni Petero na kwĩ mũrutwo ũrĩa ũngĩ, ũrĩa Jesu endete, akĩmera atĩrĩ, Nĩmarutĩte Mwathani mungu-inĩ, na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Petero agĩkiumagara o na mũrutwo ũcio ũngĩ magĩthiĩ marorete mbĩrĩra-inĩ. Makĩgwata gũteng'era o erĩ, nake mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petero ihenya, agĩkinya mungu-inĩ mbere. Na ainamĩrĩra arora thĩinĩ akĩona matama marĩa ma gatani me maige thĩ, na ndatonye. Simoni Petero nake agĩgĩũka arũmĩrĩire, agĩtonya mungu thĩinĩ, nake akĩona matama macio ma gatani me maige thĩ, o na gĩtambaya nakĩo kĩrĩa kĩarĩ mũtwe wake gĩtaigĩtwo hamwe na matama macio ma gatani, nĩ gũkũnjwo gĩakũnjĩtwo gĩkaigwo handũ mwanya. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ nake agĩtonya, ũcio wambire gũkinya mungu-inĩ, nake akĩona agĩĩtĩkia. Amu nginya hĩndĩ ĩyo matiamenyete wega ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo atĩ no mũhaka acoke ariũke oime kũrĩ arĩa akuũ. Arutwo acio magĩgĩcoka kũinũka kwao mũciĩ. Na rĩrĩ, Mariamu agĩtigwo arũngiĩ. Rĩu Mariamu nĩ hĩndĩ rĩu ningĩ atigwo rĩu mbĩrĩra-inĩ, mungu-inĩ nja, mũingu-inĩ kũ? Nja. Nja akĩrĩraga, agĩkĩinamĩrĩra o akĩrĩraga, akĩbara mungu thĩinĩ, akĩona araika erĩ mena nguo njerũ maikaire thĩ, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ na ũmwe magũrũ-inĩ harĩa mwĩrĩ wa Jesu waigĩtwo. Makĩmũũria, Ũrarĩra nĩ ũndũ kĩ, mũtumia ũyũ? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ ũndũ nĩmarutĩte Mwathani wakwa, na ndiũĩ harĩa mamũigĩte. O aarĩkia kuuga ũguo, akĩĩhũgũra akĩona Jesu arũngiĩ, na ndamenye nĩwe Jesu. Rĩu ndeto icio nĩ citukatukanirie. Twambe tuge hĩndĩ ĩrĩa Bible ĩno yandĩkagwo rĩ, nĩ kwarĩ andũ a mũcene. Ũbatiĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, tũtũrĩte twĩrĩtwo Bibilia ndĩrĩ thĩna. Tondũ kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ kwarĩ andũ a mũcene, thaa ici ingĩkũhe ũhoro haha ndakũhe ũhoro ũrĩa original, ũthiĩ ũtwarĩre Ngatho, Ngatho nake atwarĩre, gũtirĩ ũrĩcoka akinyĩrie ũrĩa arĩkinyĩria wa mũico ũhoro ũcio ũrĩ Na ũguo. twambe tũcoke rĩrĩ, tũtanakinya kuga nĩ kwarĩ andũ a mũcene rĩ, nĩ twamba tũiguithanĩrie atĩ Bibilia ĩna thĩna. Twambe tũiguithanĩrie ũguo, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ũndũ ũmwe. Gũtirĩ ũhoro Rĩu ũrahĩtana na ũguo ũngĩ. nĩguo ũbatiĩ kũnyita. Ũguo nĩgetha rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũkwĩra atĩ Bibilia nĩ theru ndĩrĩ thĩna rĩ, ũkamenya mũndũ ũcio hena kĩndũ ũrakunĩkwo. Bibilia ĩyo nĩ ĩtukanĩtio. Hena ciugo cingĩrĩte. Ta rĩu ũngĩrwo ũtarĩrie nĩkĩ kĩratũma Mathayo oige atumia acio marĩ erĩ, na oige mũraika arĩ nja, na kĩrĩa kĩratũma Mariko oige atumia acio marĩ atatũ na mũraika arĩ thĩinĩ, ũngiuga nĩkĩ? Ũngĩrwo ũtarĩrie kĩrĩa kĩratũma Mariko, Luka oige atĩ Mariamu, Luka oige atĩ atumia acio ona matiatarĩkaga, na wĩrwo ũtarĩrie kĩrĩa kĩratũma Johana oige atĩ mũtumia acio arĩ ũmwe na araika mokire erĩ na marĩ thĩinĩ, ũngĩrwo nĩkĩ kĩratũma ndeto icio cikare ũguo, ũngiuga nĩkĩ? Ta taũra hau tondũ ũkĩrĩ na roho. Rĩu ta taũra na roho ũrĩa wa kanitha. Rĩu nona rĩu nona rĩu maũndũ ta macio mũhunjia gũtirĩ kũndũ ũkerwo nĩ mũhunjia. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiagĩthomire maũndũ ma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twathomire maũndũ ma Judas. Tondũ kũrĩ ikuũ nyingĩ cia Judas. Rĩu thaa ici tũrakora maũndũ marathogothana ũtaramenya nĩkĩ kĩrerwo. Rĩu haha nĩ hoka mũhunjia oke atũhunjĩrie ibuku rĩa Mathayo. Atumia arĩa mathire magĩkora ihiga nja. Na ũhoro ũcio nĩ ũhunjagio kanitha. Ĩtiguo? Hacoke hoke mũhunjia ningĩ athuguire ibuku rĩa Luka. Atumia atatũ na makorire mũraika thĩinĩ. No atumia aya no arĩa mekwĩragwo harĩa na moime Maticenjetie. Eh? Matiracenjia atumia no arĩa. No arĩa nĩ kuongerera marongerera. Na ũgacoka ũgakoraga mũraika ũrĩa kwĩrĩtwo thĩinĩ rĩ ningĩ mamũkora nja. Story ĩyo nĩ ĩratwarana kweli? Story ĩyo ĩna thĩna? Na rĩu nĩ ũbatiĩ kwambia kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ Bibilia ĩno nĩ kĩĩ? Oh. Nĩkĩ kĩratũma story ĩno ĩthiĩ ũguo? Nĩkĩ kĩratũma cianjie gũthogothana? Ũguo mũhunjia ũyũ ũka gũkwĩra na kanua gake akwĩre atĩ kana mũndũ ũngĩ o wothe oke akwĩre atĩ Bibilia nĩ ibuku itheru rĩa Ngai, mũndũ ũcio nĩ akũhenia. Tondũ biũ nginya nĩ kũruma Ngai aruma Ngai. Tondũ Ngai ndangĩtĩkĩra ũhoro wake ũthogothanio. Ũhoro wa Ngai nĩ nĩ mũrũngĩrĩrĩku na nĩguo erire Musa, erire nĩguo erire Miriam na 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 Haroni atĩ ũhoro ũrĩa niĩ njaragia njĩrĩte njĩrĩte Musa niĩ ndimwĩraga ndeto citaranyitĩka. Niĩ ndĩmũheaga ndeto nyumũkanu na ndimwaragĩria na thimo. Ngai Ngai ndaragia ndeto citangĩnyitĩka, aragia ndeto cingĩnyitĩka. Ũguo kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ kwamba kũmenya bas. Ũguo maandĩko marĩa moigĩte thĩinĩ wa, wa Jeremia inyanya inyanya atĩ karamu nĩ kagarũraga ũhoro gagacenjia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩ, Maandĩko marĩa moigĩte ũguo-rĩ, makanjia kũhinga. Haha he handũ karamu gekĩte atĩa? Kahĩngĩcithanĩtie ũho. Ũhoro. Na karamu kau kahĩngĩcithanĩtie ũhoro ũyũ-rĩ, ĩ, gatihĩngĩcithanĩtie gũtekũmenya. Ti ta ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩandĩka atĩ ũkore he handũ ũbatiĩ wandĩke a wandĩka ngakĩ. Aca. Kahĩngĩ nĩ ũndũ mũbange, haha mwandĩke ũũ, haha mwandĩke ũũ. No ithuĩ rĩrĩa tũkire kũreherwo ibuku rĩrĩ rĩarehwo-rĩ, twaiguithirio tarĩ rĩo Ngai. Rĩu tũtiakire andũ arĩa mokire gũtũrehera rĩ onao already nĩ marĩ atahe matiũĩ bibilia ĩna thĩ Ĩna thĩna. ĩna thĩna Wanyita Mm. ũguo hakĩingĩrio ciugo cia andũ thĩinĩ wa bibilia hakĩingĩrio ciugo cia kĩ cia Cia andũ andũ. cigĩũka gũkunĩka ciugo cia Ngai Wanyita rĩu ũhoro ũrĩa wabatiĩ gũkorwo ũrũngĩrĩirio wega rĩ andũ nĩgetha manyite rĩ karamu kau gaka kũrona gakĩhĩngĩcithania maũndũ maya rĩ nĩko karoka gũtwandĩkĩra tũbatiĩ gwĩtĩkia Ngai nĩwanyita ti ti kũmenya Ngai na ũnyite wega Ngai we mwene oigĩte ona Johana nĩ araria akoiga kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ amenye nĩ oĩ Ngai kĩrĩa gĩtũmaga tũmenye tu atĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ gwathĩka kũmenya gwathĩka ona gwathĩka ũguo kwĩrĩtwo ndũkaiye ũkaga kũiya ndũkorage ũkaga kũraga ndũgatharie ũkaga gũtharia hurũka thabatũ ũkahurũka ũndũ ũcio rĩrĩa ũrawĩka rĩ nĩguo ũtũmaga we ũmenyeke nĩ ũĩ Ngai wanyita rĩu rĩ ũndũ ũcio nĩguo werwo nĩ wathira ũndũ ũrĩa ũragũteithia kũmenya Nĩ Ngai kũrĩ Ngai. werwo nĩ wathira rĩu ũikare wĩtĩkĩtie ingĩra wĩtĩkio na kũmenya woka kwĩtĩkia na kũmenya rĩ ũgakora nĩ indo igĩrĩ ciũranĩtwo ta thĩ na igũrũ nĩkĩ to ta rĩu rĩ ngiuma nyũmba rĩ andũ arĩa ndigire nyũmba ndĩmerire atĩrĩrĩ ndathiĩ koani nĩguo ĩtiguo ndigire ndamera rĩu rĩ nĩ maramenya ndĩ koani kana nĩ njũkire koani kana no gwĩtĩkia maretĩkia thire koani kana ndĩ koani. Maretĩkia kwĩ koani. Nĩ gwĩtĩkia maretĩ maretĩkia nĩguo ĩthi gwĩtĩkia maretĩkia no matio ndenda kuonithia wĩra wĩtĩkio ũrĩa ũkoragwo ũrutaga wĩra matiũĩ nĩ gwĩtĩkia metĩkĩtie akiuma haha niĩ akiuma haha anjĩrire atĩrĩrĩ athiĩ kwao Koani. ũguo niĩ ndetĩkia kũ E koani. haya aya twĩnao haha nĩ gwĩtĩkia maretĩkia Aca nĩ moĩ. aya marakĩmenya marakĩnyona aya marakĩnyona aya ti gwĩtĩkia maretĩkia atĩ twĩ gũkũ Aca. aya nĩ kũmenya maramenya twĩ gũkũ rĩu ũcio nĩguo ũtiganu mũnene mũno wa gwĩtĩkia Na na kũmenya. kũmenya ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo twĩtĩkie Ngai rĩ tũrerwo twĩkĩrĩre Ngai nganja Twĩtĩkie. Rĩrĩa tũrerwo twĩtĩkie Ngai rĩ tũrerwo tũgĩe na nganja nake yani tũtirĩ na mekuo ndiĩ kana nĩwanyita tũrerwo tũgĩe na nga tondũ gwĩtĩkia rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ na ma naguo Nĩ ũndũ ũrĩa ũtarona. Ĩni ũndũ ũrĩa ũtarĩ na ma naguo akĩrĩ ũguo ũtarona. Ĩni gwĩtĩkia nĩ gũkorwo na ndũrĩ na ma na ũguo ndũrĩ na ma na ũhoro ũrĩkũ Ũcio. Nĩ twanyitana Ngai we mwene rĩ reke njoke thutha hanini ithuĩ ti gũtuka kũratuka ani biũ wĩna nganja nĩ gũkũgĩa nduma. Aca. Ndũrĩ na nganja wĩ biũ wĩna ma biũ, ona ũngĩtemwo haha, ũngĩkua ũngĩkua ũkiugaga atĩrĩrĩ, niĩ njũragai, no ũndũ ũrĩa njũĩ no nduma no ĩrĩka atĩa? No ĩrĩoka. No nginya ndume ĩrĩ ingĩ, kana tiguo? Rĩu kĩnyita haha. Na kũngĩ na rĩrĩa gwatuka rĩ, nĩ ũkoragwo na nganja kwĩ mũndũ ũngĩũka gũkwĩra atĩ gũtigakĩa? Aca. Ũkoragwo na Ngoragwo ndĩ na ma no. Ũkoragwo wĩna ma, ĩndĩ tiguo? Ona mathaa Ona nĩ ũngĩrũmwo nda, Eh? ndũngĩtĩkĩra gũthiĩ mũgarũ noguo ũĩ. Ũĩ biũ no nginya gwĩke atĩa? No nginya Rĩu kĩone kĩhĩngĩca, Ngai oigaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa kwĩhokwo gũkĩra gũka kwa rũcinĩ. Nona gũkĩa kũu ũrehoka atĩ ndũrĩ na nganja nakuo? Ngai aroiga nĩ makĩria makuo, we nĩ wa kwĩhokwo gũkĩra ũguo. Nona ndume ĩno ũrerĩgĩrĩra atĩ nĩ ĩraingĩra, Ngai nĩ wa kwĩhokwo. Nduma yani harĩ Ngai rĩ, nduma no yage gũka, no we no weho no we ndangĩaga. Yani nduma no yeherio, no Ngai hatirĩ mũndũ ũngĩmweheria, gũtirĩ kĩndũ gĩa kũmweheria. Rĩu Ngai aroiga we nĩ wa kwĩhokeka gũkĩra kĩu we wĩna ma nakĩo. Rĩu kĩone atĩrĩrĩ, wĩna ma atĩ nĩ gũgũkĩa, wĩna ma atĩ nĩ gũgũtuka, no ũrĩa ũratũma gũkĩe na gũtuke rĩ, we ũkamwĩtĩkia, nĩkĩo ũrathaka na Ngai atĩ ndirĩ na ma tondũ ndirakuona. Kaĩ thaa icio ũrona nduma nĩgetha ũmenye nĩ gũka? Kaĩ rĩrĩa kwĩna nduma ũrona rũcinĩ nĩgetha ũmenye nĩ rũgũka? Na wĩna ma nĩ gũgũkĩa, na Ngai aroiga we mwene na ciugo ciake atĩ nĩ wa kwĩhokeka gũkĩra gũka kwa rũci Kwa rũcinĩ. Ũguo hena kĩndũ kĩrahĩngĩcana. Ũguo tũkĩrwo twĩtĩki Ngai rĩ, nĩ gũteo tũrateo. Tũtibatiĩ kwĩrwo twĩtĩki Ngai, tũbatiĩ kwĩrwo tũmenye Ngai. Na Ngai nĩ aheanĩte mũtaratara wa kũmũmenya, akoiga atĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga, kĩrĩa kĩngĩtũma andũ makorwo mamenye nĩ manjũĩ no kũnjathĩkĩra. Ndikana wanyita. Ta rĩu toke haha, ikara ũguo wĩikarĩte. Hacoke hoke mũndũ haha, we uge nĩ wĩtigĩtie Ngai, nĩguo? Mhm. Waiga nĩ wĩtĩkĩtie Ngai rĩ, haha hena mũndũ wĩ haha nĩ mũhũtu, ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, no we nĩ ũra we nĩ Nĩ ũrarĩa. ndĩrarĩa. Nĩguo? Na mũndũ ũyũ nĩ mũhũtu, wekĩra irio na wambia kũrĩa. Hacoke hoke mũndũ, kana tuge rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ngatho. Ngatho. Ĩĩ, Ngatho agĩthiĩ akĩenda kũrĩa irio ciake rĩ, one ndangĩrĩa ũyũ ũguo ũyũ ekĩrĩ haha. Ngatho agae irio ciake nuthu, agaĩre mũndũ ũyũ mariganĩtie. We ũrĩire wanina, wetĩkia mũndũ ũyũ nĩ mũhũnu. Nĩ mũhũnu. Tiguo? No ndiũĩ. No ndũĩ. Nĩ gwĩtĩkia. Ĩĩ, wone Ngatho aruta amũnengera mbia gũcirĩa. Ndiĩ kana wona. Ahota kũũra na magũrũ nĩ gũconoka. Rĩu nona rĩu ũguo, ũguo nĩguo kanitha rĩu wĩikaraga. Kanitha rĩu mendaga tũikare atĩrĩrĩ, yani ndakuona ũguo ngetĩkia wĩna thayũ, ũguo tu. Wona ndakuona ũguo ngetĩkia wĩ mwega. Ndakwĩra Mwathani agocwo, ndĩ mũhonoku na nĩ thiaga kanitha. Yani ũguo rĩu mendaga waigua ciugo icio tu rĩ, ndũkae kũnjetha na njĩra ingĩ, we ũikare ũkĩmenyaga ndĩ mũhonoku. Ũguo okorwo nĩ thimũ yaku kana mbia ciaku ũnjĩhoke, Wĩhokere. Yani ndũgakorwo na thĩna nani nĩ ũndũ tu waguo. We wĩtĩkie Mwathani agocwo, kanitha, ndĩ mũhonoku na nyendete Mwathani. Sawa, tũkinyie hau. Rĩu kumania na hau ndũkae kũnjĩhũga rĩngĩ. Rĩu we wĩikare ũigue ũĩ niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai. O hĩndĩ ĩyo ũikaraga wanjĩhoka na ciugo iria njugire rĩ, ũgĩũka ũgũkora ũkanjaga, ũgakora thimũ ndĩrĩ ho, ũgakora indo cia nyũmba citirĩ ho, ũgakora mbia nĩ ithire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nguga atĩrĩ, na mũndũ ũcio nguonaga tarĩ mũndũ wa Ngai. Tondũ warĩkia kũmũmenya nĩ Ĩni, kĩrĩa ekaga. Ĩni, tondũ nĩwaigua ũguo wega, tondũ nĩ warĩkia kũmũmenya. Ĩĩ. Ũguo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ amenyeke rĩ, Nĩ ciĩko. ti gwĩtĩkia. Nĩ ciĩko. Ĩĩ. Ũguo kiugo gĩkĩ gĩa gwĩtĩkia rĩ, gĩokire kũnina ũhoro wa Ngai wa ma. Gĩokire gũtũte, gĩokire gũtũtigithũkania na Ngai. Ĩĩ. Ti kiugo kĩa ma, tondũ watho ndũngĩthira. Na nĩkĩo Jesu we mwene nginya akĩrutana arera arutwo ake, no nginyagia mũthikagĩrĩria Farisai acio maikarĩire gĩtĩ kĩa Musa, maũndũ macio mothe maramwĩra mothe mwĩkage na mũmarũmagi. Mũmarũmagi. Ũtiganu wanyu nao mũtigekage ũrĩa o meka, tondũ ũrĩa moigaga tiguo meka. Mekaga. Ũguo nĩ kuonania ũrĩa moigaga nĩ wega, no ũrĩa mekaga nĩguo ũru. Ũguo tiganai na ciĩko ciao, inyuĩ rũmĩrĩrai ũguo moiga. Moigaga. Moigaga. Kĩu nĩkĩo Jesu akinyagĩra. No Petero na merwo ũguo rĩ, matianyitirie ũhoro ũcio. Jesu arĩkia gũthiĩ rĩ, Tũragĩũka tũgakora rĩu mũndũ ũgwĩtwo Petero nĩgetha rĩu ambie kũingĩrĩra kĩhunjio gĩkĩ rĩu kĩahunjirio nĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Ta thikĩrĩria wone Petero matiathire matiathire na ũrĩa merĩtwo 23 23 nĩ twathoma twaigua atĩ Jesu amerire atĩ hĩndĩ ĩyo Jesu 23 mũhari wa mbere hĩndĩ ĩyo Jesu akĩarĩria kĩrĩndĩ ona arutwo ake akĩmera atĩrĩ andĩki marũa na Afarisai nĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩa Musa rĩu nĩ ũndũ ũcio maũndũ marĩa mothe marĩmwĩraga mwĩke mekagei na mũmarũmagie na no tigagai gwĩkaga o ta ũrĩa mekaga o ene nĩ ũndũ moigaga na matiĩkaga. Petero magĩthiĩ mũgarũ na ciugo icio atũmwo 15. Thikĩrĩria wĩigue. Thikĩrĩria rĩu Petero. Nĩwona rĩu Jesu nĩ auga na nĩ acoka athiĩ. Reke tuone kana Petero nĩ egwathĩkĩra ciugo icio. Na rĩrĩ, rĩu tũrĩ thĩinĩ wa atũmwo 15 twambie mũhari wa mbere. Na rĩrĩ, andũ amwe nĩ mokire moimĩte Judea makarutaga ariũ a Ithe witũ atĩrĩ, mũngĩaga kũrua kũringana na mũtugo ũrĩa Musa aatũtigĩire mũtingĩhota kũhonokio. Waigua mwandĩki ũrĩa auga? Atĩ andũ amwe nĩ mokire moimĩte kũ? Judea. Judea. Magĩũka makĩrutaga ariũ a Ithe witũ. Ũguo rĩrĩa rwahono atĩ magĩũka makĩmera atĩrĩ, magĩũka gũkũ gũkũ kũrĩa mahunjĩirio ũguo atĩ nĩ makahonoka. Makĩmera tigai kũhonoka mũhonokete no nginya mũrue. Mũngĩaga kũruithio ta ũrĩa Musa oigĩte na mũbuate irĩra ciothe cia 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 watho wa Musa mũtingĩhono Mũtingĩhonoka. Paũlũ maigua ũguo mwari wa kerĩ nao Paũlũ na Baranaba marĩkia gũkararania nao ũguo waigua mũndũ mũhunjia agĩkwĩra atĩrĩrĩ ĩ ũhoro wa Ngai ndũkararanagĩrio no nginya ũkararanĩrie ũhoro wa Ngai nĩgetha ũmomenye tondũ Ũmenye waigua mũndũ agĩkwĩra atĩ ũhoro wa Ngai ndũkararanagĩrio rĩ ũkomenye he kĩndũ arahitha he kĩndũ atarenda kĩmenye Kĩmenye. kĩmenyeke ũngĩkaigua mũndũ akiuga "Eh, niĩ ndikaranagĩria ũhoro wa Ngai ũkamenya bas ĩyo nĩ hinga he kĩndũ matũrĩte makunĩkĩte nakĩo andũ na nĩ maramenya rĩu nĩ gĩkumbũ Gĩkumbũka. Gĩkumbũka na nĩkĩo ũramwĩra atĩrĩ wamwĩra atĩrĩrĩ ĩ angĩkorwo nĩ mũraigua ta marahũra Jesu rĩ Ũkai. Niĩ niĩ mĩrango yakwa nĩ hingũrĩte ũkai mũthitangũre ũhoro ũcio wanyu ĩtiguo no ũguo nĩguo mabatiĩ gũka no nĩgetha tondũ nĩaramenya kiugo kĩu kĩarĩtio nĩ kĩama na ndangĩhota gũgĩtiria rĩ akauga ũhoro wa Ngai ndũkararanagĩrio ũhoro wa Ngai nginya nginya Jesu we mwene nĩ akararanagĩria na akahota Afarisai ĩni na akamahota na matiacokire kũmũria kĩũria kĩngĩ amahota na ciũria icio tondũ nĩ maroka makoiga ũũ Jesu akamera ũguo tiguo kwĩrĩtwo ũũ ũũ tiguo gũbatiĩ ũũ ũũ tiguo gũbatiĩ ũũ na ũguo nĩguo tũreka. Ngwĩciria Tambe ũmenye atĩrĩrĩ othe reke twambe tũmere ngwĩciria ahunjia arĩa othe matũrũmagĩrĩra na makũrũmagĩrĩra we na marauga wĩ antichrist nĩ maigua ũrĩa wauga ti ũru ti mehia gũkararanĩria ũhoro ũyũ nginya Ti tũmenye mehia ma ti mehia kũrania ciũria tondũ ndiagĩte inbox yakwa ndiagĩte ahunjia makĩrĩte 15 aya megũka mũno tondũ nĩ tũraita mũtu wao arĩa marauga Ĩni. atĩ nĩ ndĩrarehe antichrist thĩinĩ wa studio yakwa ndũkamakio nĩ ũguo Ĩ, ndũkamakio nĩkĩo ndĩrenda wone atĩrĩrĩ antichrist tiguo ũrathiĩ mũgarũ na ũrĩa gwathanĩtwo yani tũrahũra Jesu tondũ nĩwe magĩtaga Kristo atĩ nĩ tũrahũra Jesu ĩtiguo na nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ ithuĩ na Jesu nũ ũrahũra ũngĩ ithuĩ nao rĩ nũ ũhũraga Jesu ithuĩ tũroiga Jesu aroiga ndũgete mũndũ baba tũkathingatĩrĩra ũhoro ũcio na tondũ nĩo metagwo baba nĩo marutanĩte gwĩtanaga baba rĩ ũrona ta mangĩtĩkĩra ũhoro ũcio akĩrĩ o nginya moige atĩ nĩ tũrahũra Jesu ithuĩ tũrakĩmũhũra ithuĩ tũroiga ũrĩa tũramera gũbatiĩ gwĩka ũrĩa Jesu oigaga Jesu akoiga mũtikahoere bara tũgakora nĩo marahoera kuo ũguo ndona marenda marenda andũ aya matũrĩte na tũkũmera ihinda nĩ ikinyu andũ aya ũguo manyitĩte andũ manyitire andũ meciria matũre mamarũmagĩrĩria kĩrĩra gĩtarĩ na kĩene kĩrĩra kĩa ũcaitani atĩ nĩ ũngai na nĩ ũcaitani kĩrĩra kĩu nĩkĩo tũrathogotha na no nginya gĩthire mende kana matiende ihinda nĩ ikinyu nĩgetha twĩre andũ ũhoro wa ma na ithuĩ tũtihũraga Jesu ithuĩ tugaga ũrĩa Jesu oigire gũbuatwo Jesu akoiga mũtigete mũndũ baba we ũretwo baba nĩkĩ ũretwo baba nĩkĩ akanjia kũrutĩra Paũlũ Paũlũ aretwo baba nĩkĩ Paũlũ na Jesu rĩ ta rĩu ngũrie Jesu na Paũlũ no mũhoi wa muoyo Nĩ Paũlũ Eh? Nĩ Paũlũ ũrahoya muoyo we rĩu ũbatiĩ gũkorwo ũkĩigua mũndũ ũrĩa ũrahoya muoyo kana mũndũ kana muoyo we mwene ũbatiĩ kũigua muoyo ĩĩ nĩ koguo tũbatiĩ kũigua Jesu Rĩu ũrenda tũbinge Jesu nĩ ũndũ wa ciugo cia Paũlũ? Angĩkorwo Paũlũ nĩ orire, nawe ũkiuma irũ nĩakoina akĩũrio akĩhoya muoyo. Jesu we ndakahoya muoyo. Ndũtigane na Paũlũ, ndũbuate Jesu. Paũlũ agĩbingire Jesu, akĩra akĩmũbinga. Angĩkorwo Jesu aroiga mũtigetane baba, Paũlũ agoka akoiga atĩ njĩtai baba. Ndĩ baba wanyu 10,000, anga kĩ? Akaria maũndũ maingĩ. Jesu akoiga mũtigekage ũũ, rũmiai watho, thikagĩrĩriai Afarisai arĩa mararutana ũhoro wa watho. Paulo agoka akoiga tiganai na maũndũ macio nĩmakĩgagia nĩmakĩgagia mũndũ. Paulo akiugĩte ũguo. Jesu aroiga no igua haha Jesu aroiga atĩ tũthikagĩrĩrie tũthikagĩrĩrie ũhoro wa watho ũrĩa ũrarutanwo nĩ Afarisai. Paulo ũyũ agĩũka akoiga atĩ ndeto icio wacithikĩrĩria nĩ ũgũkĩga. Nĩguo Paulo oigaga, ta mũthikĩrĩria haha. No igua Jesu nĩ oiga atĩrĩrĩ, nĩ arĩa arutwo ake a Petero me hau na Paulo ndarĩ ho kwanza. Paulo ndarĩ ho ona ndokĩte. Aya nĩ Petero marĩ na arutwo arĩa angĩ. Na Jesu akĩmera mathikagĩrĩrie ndeto icio cirathomwo cia watho na kĩrĩndĩ gĩothe mathikagĩrĩrie ndeto. Na akĩmera marũmagie ndeto icio maigua. Ũtiganu nao na Afarisai acio marathoma nĩ atĩ Afarisai nĩ maregaga gwĩka ũguo ndeto icio ciugĩte, mageka iũndũ ciao cia waganu. Akĩmera ũthingu wanyu ũkĩre wa andũ acio. Inyuĩ mũtikahane ta andũ arĩkũ? Inyuĩ mũikare na mũikarĩre ũcio waganĩtwo hau. Ũguo Jesu agĩtigĩra a Petero matigarĩrie Afarisai ũhoro wa watho. Ũrĩa mwerũ ũhoro wa watho ugĩte mũgabuata atĩa? Rĩu ngwendaga wĩigue Petero agĩkana akĩrũga ũrĩa Jesu oigire. Rĩu atũmwo ayo 15 mweri wa mbere, twambĩrĩrie rĩngĩ. Na rĩrĩ, andũ amwe nĩ mokire moimĩte Judea, makarutaga ariũ a Ithe witũ atĩrĩ, Mũngĩaga kũrua kũringana na mũtugo ũrĩa Musa aatũtigĩire, mũtingĩhota kũhonokio. Nao Paũlũ, atĩ ũ? Paũlũ. Paũlũ na Baranaba marĩkia gũkararania nao makĩũranganagia ũndũ ũcio nao mũno, gũgĩtuo atĩ Paũlũ na Baranaba marĩ na amwe angĩ a thiritũ yao mambate mathiĩ Jerusalemu kũrĩ atũmwo o na athuri nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio moranganagia. Tondũ aya moka, Afarisai aya moka na nĩ metĩkĩtie Jesu moka, nĩ mokire magĩkora ai, ndeto murauga mũrĩ ahonoku na mũtirĩ aruu. Tondũ mũrango wa kũingĩra wĩ mũndũ kĩhĩĩ ũbatiĩ kũingĩra wambe ũrue. Wanyita? Makĩkararania ithatũ. Tondũ ũcio rĩ, andũ a kanitha marĩkia kũmohera indo cia rũgendo, makĩmatũma, nao magĩtuĩkanĩria mabũrũri ma Foinike na Somaria na Samaria, makĩheanaga ũhoro wa ũrĩa andũ a Ndũrĩrĩ magarũrũkĩire Ngai. Nao ariũ a Ithe witũ othe magĩgĩkenio mũno. Nao maakinya Jerusalemu, Magĩkũngũĩrwo nĩ kanitha, na atũmwo, o na athuuri, magĩcooka makĩheana ũhoro wa maũndũ marĩa mothe Ngai ekĩte hamwe nao. Rĩu nĩ a Paũlũ na Baranaba i. No rĩrĩ, mũhari wa ithano, atĩ, No rĩrĩ. No rĩrĩ, hagĩũkĩra andũ amwe a thiritũ ya Afarisai. Afarisai arĩa Jesũ athĩte atũmwo atũmwo ake mathikagĩrĩrie andũ arĩkũ? Acio. Hagĩũkĩra andũ amwe a thiritũ ya Afarisai arĩa metĩkĩtie, makiuga atĩrĩ, No mũhaka mambe maruithio na mathwo atĩ marũmagĩrĩre watho ũrĩa Musa aathanire. Ũmenye rĩu aya moiga ũguo haha rĩ, aya moiga ũguo haha ithano rĩ, ti arĩa moigire kũrĩa moimire Judea. Aca. Arĩa megũkararagia kũrĩa na Paũlũ matigirwo kũ? O kũu. Paũlũ mambata mathiĩ Jerusalemu makora kũrĩa a Petero marĩ. Makinya kũu magĩthiĩ kũheana atĩ ũrĩa andũ a ndũrĩrĩ magarũrũkĩire Ngai rĩ, Yeah? Afarisai acio marũgama na nĩmetĩkĩtie Jesu makiuga ngoja kidogo bai mũtige maũndũ andũ acio no nginya mũmeathe marue Nĩmetĩkĩtie. Na nĩmetĩkĩtie je matirĩ na thĩna na Jesu no moiga no nginya andũ acio meke atĩa? Mambe marue. No nginya marue na macoke mathwo marũmagĩrĩre mohoro mothe marĩa Musa atũtigĩire. Atũtigĩire. Rĩu ũcoke harĩa Mathayo 23 Jesu nĩ aramera mũthikĩrĩrie Afarisai ũrĩa mamwĩra mwĩke maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo nĩ Musa mũgeka na Mũgekaga. No igua rĩu nĩ harahũka Afarisai akũrũgamĩrĩra watho na nĩ metĩkĩtie Jesu kana nĩ mehokete Jesu. Moiga atĩrĩrĩ, maigua ũrĩa Paũlũ maruta wĩira na Baranaba atĩ ũrĩa andũ a ndũrĩrĩ mahonoka kũu mokĩra rĩ, harũgama Afarisai mauga ca. No nginyagia andũ acio mambe mathwo marue na merwo marũmagĩrĩre maũndũ mothe marĩa Musa ekire atĩa? Atũtigĩire. Nĩ wanyita? Rĩu haha rĩu nĩho Betũrũ rĩu ararũga watho kana akarũga Afarisai. Afarisai arĩa Jesu Jesu amerite mamathikagĩrĩria magĩthoma ndeto ciao cia Musa. Mũhari wa ithathatũ. Mweri wa kaigana? Tũrathoma Atũmwo 15 rĩu twĩ mweri wa ithathatũ. Nao atũmwo na athuri magĩkĩũngana mecirie ũndũ ũcio kĩũmbe. Na marĩkia kũũrania ũhoro mũno, Petero akĩrũgama akĩmera atĩrĩ, Ariũ a Ithe witũ, nĩmũũĩ atĩ o matukũ ma mbere Ngai nĩathurire niĩ thiritũ-inĩ yanyu nĩguo andũ arĩa a ndũrĩrĩ maigue ũhoro ũrĩa mwega na kanua gakwa, mawĩtĩkie. Nĩguo ũrĩa Petero oiga. Nake Ngai we nake Ngai we ũmenyaga ũhoro wa ngoro akĩheana ũira ũhoro-inĩ wao nĩ kũmahe Roho Mũtheru o ta ũrĩa aatũheire ithuĩ. Na ndaigana gũtũkũũrana gũtũkũũrana ithuĩ nao, no nĩamatheririe ngoro ciao nĩamatheririe ngoro ciao nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩkĩ kĩratũma, rĩu nĩ Petero ũraria, nĩkĩ kĩratũma, rĩu ũmenye aroria Afarisai aya, hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũgerie Ngai na ũndũ wa kũigĩrĩra arutwo icoki ngingo? Ũguo ũguo marerwo marue na mabuate watho-rĩ, atĩ nĩ icoki mareka atĩa? Maraigĩrĩrwo. Maraigĩrĩrwo ngingo, o rĩrĩa maithe maitũ o na ithuĩ twanaremwo nĩ kũrĩkuua. Ũguo na njĩra nguhĩ Petero nĩaiga maathani ma Ngai nĩ mari Nĩ maritũ. Nĩmo areta icoki. Nĩ mareta icoki na nĩ iritũ mũno. Na maithe maitũ nĩ maremirwo nĩ gũtĩa maathani, nĩ maremirwo nĩ gũtĩa watho. Ũguo tigai kwĩra andũ arĩa matĩe kĩ? Watho. Niĩ ndĩna kĩũria ũtanaenderea mũno. Hau gabere-inĩ mũno nĩ ũkugĩte atĩ Bibilia nĩ ya gũte andũ. No thaa ici rĩ, thaa ici nĩ ũrathoma mandĩko na nĩyo Bibilia ĩyo. Ũrathomera andũ nĩkĩ? Na hihi andũ rĩ, mangĩmenya atĩa mawatho macio ĩ, mategũthoma Bibilia? Reke nũnge hau. Njugaga atĩrĩrĩ, kana ũrĩa ngugĩte, Bibilia nĩ ĩrĩ thĩna. Bibilia nĩ ĩrĩ kĩ? Thĩna. Nĩ ĩrĩ thĩna. Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ahunjia matatwĩra, ti ciugo ciothe ci thĩiniĩ wa Bibilia cia Ngai. Na hau nĩho thĩna wa Bibilia ũrokĩ, na nĩkĩo gĩtũmire rĩrĩ, thome maũndũ ma kuonania atĩrĩrĩ, Bibilia nĩ ĩrĩ thĩna. Twĩragwo Bibilia nĩ ibuku itheru, kana nĩ ibuku rĩa Ngai. Rĩu twathoma harĩa mabuku maya twathoma ma Injiri mana, maronania atumia arĩa mathiaga harĩa mbĩrĩra-inĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ Injiri-inĩ, wa Mathayo, Johana, Mariko na Luka waragia ũhoro matiaragia ũhoro ũrũngĩrĩirie kũringana na atumia. Mathayo akauga nĩ atumia erĩ marĩ mathire mbĩrĩra-inĩ, Mariko akoiga nĩ atumia aigana? Akoiga nĩ atatũ. Luka agoka akoiga nĩ atumia atatũ, agacoka akoiga na hena angĩ aingĩ. Haya, nake mũndũ ũgwĩtwo Johana agoka akoiga na nĩ ũmwe. Araika, mũraika ũyũ rĩ, ũmwe tũkerwo nĩ mũraika, Mathayo akoiga nĩ mũraika wakorirwo harĩa nja, nake nake Mariko akoiga Mwanake. Nĩ mwanake wakorirwo thĩinĩ rĩu ningĩ ti nja. Ũgacoka ũgoka ningĩ ũgakora mũndũ ũgwĩtwo Luka akoiga akoiga nĩ anake nĩ anake erĩ na marĩ nĩ gũkanga mokire thĩinĩ kaũndũ araheana hau ũguo gũtirĩ ũraheana na ũrĩa ũngĩ. Ũguo rĩ, tũkamba tũkamba tũkona atĩrĩrĩ, atĩ ũguo twĩragwo Bibilia nĩ ibuku itheru rĩ, ti itheru, nĩ rĩtukanu, nĩ rĩingĩrĩte mawara. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, rĩu tũgacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũrathi-inĩ ũrĩa Ngai arathĩte, akoiga atĩ ũhoro nĩ ũgacenjio. Karamu ka andĩki marũa weragwo, kĩandĩki kĩa andĩki marũa nĩ kĩagarũrire ũhoro gĩkĩũtua wa ma. Ũguo rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma ũhoro tũmenye nĩ wagarũrũkire rĩ, ũhoro nĩ wacenjirio rĩ, nĩ tondũ nĩ hoka ũhoro wambia gũbinga ũhoro ũrĩa warĩ ho mbere. Wanyita? Wanjia gũbinga ũhoro ciugo cia Ngai. Na tuoka twakora Jesu rĩ, tũrakora Jesu we ndarabinga ciugo cia Ngai iria cia Musa, ciugo cia Ngai nĩ cia Musa, iria Ngai arĩtie na Musa. Jesu ndarabinga ciugo iria cia Musa, Jesu no araiga ibua, ibuatwo. No tuoka thĩinĩ wa ũndire twakora he mũndũ woka arehe ũhoro wake. Haingĩra rĩu karamu arehe ũhoro wake wa kuga tũbatiĩ gũtigana na ndeto iria ciarĩ cia Musa. Rĩu tũbatiĩ gũikara na ndeto ici njerũ. No Jesu we mwene rĩ, na nĩwe muoyo rĩ, we aroiga tũbatiĩ gũcoka. Na kũrĩa na akoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũhoro wake Jesu angĩkorwo ndoĩ ũhoro wa ũ wa Musa. Nĩwanyita? Thĩinĩ wa Johana, Johana ikũmi, Johana ithano, Johana cigana? Ithano mwari wa 46 na 47 ũngĩthoma nĩ ũgũkora ũhoro ũcio atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũhoro wa Jesu ata angĩkorwo ndoĩ ũhoro wa mu ũguo ũhoro ũrĩa ũratũma ũmenye Jesu rĩ nĩ ũrĩa wa Musa nĩgetha rĩu ũke wĩingĩre ũyũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Rĩu rĩ kĩũria gĩkĩ, kĩũria gĩaku gĩgoka ũũ, nĩkĩ kĩratũma tũthome Bibilia na tũroiga ĩna thĩna? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ arogetwo nakĩo nĩkĩo mũndũ aragũragwo na. Angĩkorwo watwarĩirwo mbũri, nĩ mbũri yathĩnjirwo ũkĩrogwo, no mbũri ĩgathĩnjwo ũkĩrogorwo. Ũngĩrogwo na biribiri, mũndũ arogoragwo na kĩ? Na biribiri. Ũngĩrogwo na kĩgwa, mũndũ arogoragwo na kĩ? Ũguo rĩ, angĩkorwo andũ mahĩngĩcĩtwo na Bibilia rĩ, Bibilia ĩno nĩyo mahĩngĩcĩtwo nayo, magateo makaga gũkorwo makĩrũmĩrĩra Ngai rĩ, Bibilia ĩno thĩiniĩ rĩ, kiugo kĩa Ngai rĩ, nokĩo tũkũmathomera harĩa kĩrĩ. Tũmere gĩkĩ nĩkĩo kĩa Ngai, gĩkĩ ti kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo kĩa Ngai, gĩkĩ ti kĩa Ngai. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Koguo nĩkĩo gĩtũmaga tũhũthĩre Bibilia tondũ nĩyo. Na nĩkĩ mbaci cirakĩandĩkwo ci like New Testament na Old Testament ci handũ hamwe ibuku-inĩ rĩmwe? Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, Bibilia rĩ, ũguo ĩkoragwo ĩhana rĩ, ũguo Bibilia ĩkoragwo ĩhana mabuku macio mothe rĩ, tiguo Ngai amĩre, ti kũrekio nĩ Ngai ũguo. Ciarĩ gĩkũnjo mwanya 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 mwanya, Jeremia na hau, Isaia na hau, gũcokerithia maathani na hau, Mathayo na hau. Rĩu nĩgetha nĩgetha cikorwo ci ibuku-inĩ rĩmwe rĩ, nĩ andũ maikarire thĩ toguo tũikarĩte na inyuĩ, cigĩcokanĩrĩrio makĩona mabuku maya rĩ, kaĩ tũtangĩmanyitithania rĩkorwo ibuku rĩmwe. Ndiũĩ kana wanyita? Mena muoroto, kũnyitithania rĩ, matiarĩ na muoroto wa andũ mamenye Ngai. Manyitithanirie ũguo, na marĩa mangĩ mothe marutirwo tondũ he mabuku maingĩ mũno mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrĩtwo hau okorwo nĩ mendaga gũgĩtũteithia rĩ, hena mabuku maingĩ mũno mabatiĩ gũkorwo me Bibilia-inĩ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Toma, Toma nĩ arĩ Injiri. Ona toguo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Mathayo andĩkĩte, Toma nĩ andĩkĩte Injiri. No tondũ Injiri ĩyo nĩ ĩroneka ta ĩna ma ĩna ma na yaingĩra ũrĩa marenda ũrĩa marenda wendi wao nĩ gũka ĩhĩngĩce rĩ, makĩeheria ibuku rĩu. Hena ibuku rĩtagwo Enoko rĩbatiĩ gũkorwo bado Bibilia-inĩ. Na tũmenyaga rĩho tondũ nginya Enoko nĩ agwetagwo Bibilia-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Hena ibuku rĩtagwo rĩtagwo Jasharu. Ibuku rĩtagwo Jasharu rĩgwetagwo nginya Bibilia-inĩ ĩno. Rĩkerwo atĩ ta rĩu harĩa riũa rĩa riũa rĩarũgamire hĩndĩ ya ũrĩa gũtuĩkaga ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũcio rĩ nĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa Jasharu na njĩra nene. Ibuku rĩu nĩ twĩna twĩnarĩo? Aca. Rĩaregete gwĩkĩrwo haha nĩkĩ? Rĩu koguo rĩ, already ithuĩ rĩ, ta rĩu niĩ ndĩ mũini, ndaingĩra ndanjia kwandĩka rwĩmbo rĩ, kĩrĩa andũ mathikagĩrĩria na gũkũ nja rĩ, mathikagĩrĩria kĩrĩa niĩ ndĩrenda. Nĩ ũramenya ũguo? Mathikagĩrĩria kĩrĩa niĩ ndĩre kĩrĩa niĩ ndĩrenda. Magĩgũthikĩrĩria. Ĩĩ, niĩ ndĩmarehagĩra kĩrĩa ndĩrenda. Ũguo nĩ njikaraga thĩ ngandĩka ngamenya haha nguga ũũ, haha nguga ũũ, haha ngwĩkĩra ũũ, kahoro gaka ngũgatwara ũũ. Nĩwanyita? Haya, isitoshe twakinya gwĩkĩra video rĩ, video njĩkagĩra ĩrĩa mbica iria niĩ ndĩrenda. Ũguo no nginya ĩkwo editing. O ta ũrĩa thaa ici ona video ĩno twaruta rĩ, no mũmĩke editing, mwĩkĩre harĩa inyuĩ mũre, Tũrenda. nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩanyu. Wona? Ũguo Bibilia nayo rĩ, noguo nayo ĩtwekirwo. Rĩu ithuĩ rĩ, tũkoragwo tũgĩciria atĩ Bibilia rĩ, nĩ ibuku rĩarekirio nĩ Ngai kana tarĩ Jesu warĩtigire rĩhana ũguo, no tũtikoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, already ibuku rĩrĩ rĩ, rĩaikarĩirwo, nĩ rĩikarĩre thĩ nĩ andũ makona rehe hau twĩkĩre haha, rehe hau twĩkĩre haha, gaka ruta nĩ gekũhĩngĩca. Mena muoroto wa atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda tũtũre twathanaga thĩ arĩ ithuĩ. Ũguo ibuku rĩrĩ nĩrĩo tũkahũthĩra na ũrutani ũyũ nĩgetha thĩ yothe meciragie me thĩinĩ wa Ngai no me nja. Na rĩu nĩkĩo ũraigua nĩkĩo gĩtũmaga ũigue tũkiuga atĩrĩrĩ, kanitha rĩ ndũrũmagĩrĩra ũhoro wa Nga, tondũ rĩu ũhoro ũrĩa wekĩrirwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa na kwenda kwao harĩa karamu karacenjia rĩ, ũhoro ũrĩa mekĩrire na kwenda kwao rĩ, nĩguo tũroimbũra na nĩguo ũrũmagĩrĩrwo nĩ kĩ? Nĩ kanitha. Rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ, na ithuĩ Ngai ndaigĩte tũrũmĩrĩre watho? Na ithuĩ kiugo ndũkaiye gĩtirĩ Bibilia-inĩ? Na ithuĩ kiugo kĩrĩa kĩrĩa kĩroiga ndũkagĩe ngai ĩngĩ gĩtirĩ Bibilia-inĩ? Na ithuĩ kiugo kĩrĩa kĩroiga ndũkanahoe mĩhianano, ndũkanahoe mĩhianano gĩtirĩ Bibilia-inĩ? Rĩu tuoka twakora andũ arĩa mena ibuku rĩu rĩ, arĩa marauga nĩ ibuku rĩa Ngai rĩ, twamera tũthome ciugo icio twĩke ta ũguo rĩ, Makoiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ndiganona no twanyita ibuku tũraiga ibuku-inĩ rĩao nĩ rĩa Ngai, no twamera atĩ ũhoro nĩguo tũbatiĩ gũbuata nĩkĩ mũraikara ũguo rĩ, makoiga ũhoro ũcio wagĩthirire. Twathiĩ gwetha kĩrĩa kĩratũma moige ũhoro ũcio nĩ wathirire rĩ, tũgakora hena maandĩko ona tio ini, hena maandĩko already maingĩrire makuga ũhoro ũcio nĩ wekire atĩa. Handũ nĩ handũ ha andũ makorwo magĩathwo nĩ Ngai rĩ, rĩu ithuothe tũkĩingĩra kwenda-inĩ gwitũ. Rĩu nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, ũrĩa e kĩrĩa ũrenda. Kwa mũhiano Ngai akoiga atĩrĩrĩ, ndũkanarĩe gĩkĩ, ndũkanarĩe gĩkĩ, kĩndũ gĩothe gĩetũkanĩte mahũngũ na kĩndũ gĩothe kĩracokia ithagumia, kĩu nĩkĩo mũbatiĩ kũrĩa. No kĩndũ gĩothe gĩtatũkanĩte mahũngũ na gĩticokagia ithagumia, mũtikanarĩe, mũtikanarĩe ngũrũwe, mũtikanarĩe kĩna. Ũgacoka ũgoka, rĩu nĩ old. Woka new rĩ, ũgakora he kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ thoko ũkore nyama yothe ĩrĩa ũrenda kũrĩa, we ĩrĩa ũtarĩ na guoya, tondũ indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai. Ũkeuria atĩrĩrĩ, Ngai harĩa akiuga andũ matikarĩe rĩ, tiwe wombĩte? Na nũyũ acoka ahe rũtha rwa gũka kũrũgama mbere ya andũ na mbere yake kuga atĩ rĩa kĩndũ kĩu ũtarĩ na guoya. Ũguo kiugo gĩkĩ nĩ kĩrabinga Ngai kana gĩtirabinga? Rĩu kiugo gĩkĩ kĩrabinga rĩ, nĩkĩo tũrauga nĩ kĩa mũcukani, na nĩkĩo kĩrũmagĩrĩrwo nĩ kanitha, nĩkĩo ũmũthĩ twĩna andũ kanitha marĩaga indo icio. Ũgakora mũndũ akiuga, ha, we kũringana na wĩtĩkio wakwa, kũringana na kĩ? Wona? Tũkoiga atĩ nĩ tũhurũke ĩ. Mũthenya wa thabatũ wakinya nĩ tũhurũke, tũtikarute wĩra, tũikare tũhurũkĩte ĩ, tũrutage wĩra thikũ ithathatũ. Uga, ha, macio nĩ mawĩtĩkio. Maũndũ macio ũrarũmĩrĩra nĩ mathiri, nĩ mathirire. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũroiga atĩ tũrabatara gwĩka atĩa? Ndiũĩ kana ndacokia kĩũria gĩaku. Nĩ wacokia wega. No roro hau ũramũcokeria kĩũria rĩ, ndaigua ũkĩmũcokeria wamwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ũkorwo ũgĩtarĩria Bible nĩ ĩrĩ thĩna rĩ, nĩgetha tũhote kuoya kiugo kĩrĩa Kĩa gĩ kĩa Ngai. ma kĩa Ngai nĩ Exactly. kĩrĩkũ. Ũguo nĩguo Nĩguo. tũrenda. Haya, harĩa ũgĩtũthomera gĩkuũ na gũkua na kũriũka kwa Jesu rĩ, watũthomera mabuku maingĩ. Rĩu rĩ, mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩkũ ũbatiĩ kuoya? Kana nĩ ũhoro ũrĩkũ ũrĩ wa ma? Bas, rĩu nona rĩu kiuria kĩu, rĩu ũguo nĩ wega mũno. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma kĩrĩa kĩngĩtũma ũhote gũkorwo ũkĩmenya atĩ na ũhoro ũcio wĩ hau ti wa ma rĩ, ũngĩthiĩ ũthome ũkore ũhoro ũrarũa na ciugo iria cia Ngai cia watho. Watho nĩguo gĩthimi. Wona watho? Kwa mũhiano ithe watho ndũiga atĩrĩrĩ, watho woiga atĩ tũtikarutage wĩra mũthenya wa mũgwanja, mũthenya wa thabatũ, tũhurũkage. Rĩu ũngĩũka ũgĩthomaga ũguo ũkore hena kiugo kĩroiga thikũ ciothe nĩ ihanaine rĩ, ũracoka ũgũcoka watho-inĩ ũrĩa atĩrĩrĩ, Ngai oigĩte atĩa? Ngai oigĩte atĩa watho-inĩ wake ũhoro wa thikũ thikũ ĩno ya thabatũ? Wacoka thabatũ ũgĩthoma thikũ ya thabatũ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya ũcio Ngai akĩwamũra na akĩũrathi, ũguo mũthenya ũcio ndũhanaine na thikũ iria ingĩ. No nĩ hacoka hoka kiugo gĩa kuga atĩrĩrĩ, thikũ ciothe nĩ ihanaine, mũthenya no ũrĩa ũngĩyamũrĩra, atĩ ũngĩona mũthenya fulani nĩguo mũthenya waku no wamũ, na kumania na hau rĩ, andũ makĩambia kwamũra thikũ ciao. Ũgĩkora andũ amwe nĩ mathiĩ Friday, arĩa angĩ magĩthiĩ Sunday, arĩa angĩ rĩu makĩthiĩ Saturday. No already Ngai nĩ augĩte mũthenya ũrĩa wake rĩ, awamũrire we mwene na akĩũrathima. Ũguo ti ici ithathatũ arathimire, arathimire mũthenya ũcio wake akĩũrathima. Ũguo ndũngĩhota kwĩyamũrĩra mũthenya tondũ rĩrĩ, already Ngai nĩ amũrire wa wake. We onokorwo nĩ ũkwamũra mũra waku, no wa Ngai ũrĩa wake oigĩte ũhurũkwo no nginya wĩke atĩa? No nginya ũhurũke, tondũ mũthenya ũcio nĩguo mũrathime na ũgeka atĩa? Na ũkamũrwo. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Rĩu wona wabuata watho rĩ, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre rĩ, ũgathiĩ ũgakora atĩrĩ Ngai nĩagirĩtie ngũrũwe. Ũngĩcoka ũke ũke ũkore hena kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu no ũrĩe, rĩu irio no ũrĩe. Ta rĩu kwa mũhiano ndagĩka ĩmwe, na nĩtwacoka na thutha ndiũĩ kana tũkũrĩkia maandĩko maya ma Petero, tũkwendaga kwaria maũndũ maya ma Petero. Ndagĩka ĩmwe, njĩtĩkĩrie tu tũcoke harĩa nĩgetha rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu woria, ndĩrenda kuonania for example, tũcoke thĩinĩ wa rĩrĩ, wa maũndũ ma Lawi 11, ta thikĩrĩria maũndũ ma Lawi 11. Rĩoiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmeera atĩrĩ, mũhari wa mbere, arĩriai ciana cia Isiraeli mũciĩre ũũ, nyamũ ĩrĩa ĩrĩ muoyo iria mũrĩrĩaga thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria irĩ thĩ nĩ ici, nĩ nyamũ ĩrĩa yothe ĩrekanĩtie mahũngũ magatũkanĩra gatagatĩ na ĩgacokia ithagumia. Thĩinĩ wa nyamũ ĩyo-rĩ, ĩyo nĩyo mũrĩrĩaga. No rĩrĩ, thĩinĩ wa iria icokagia ithagumia, kana mahũngũ macio makarekania, iria Mũtakarĩa rĩ nĩ ici, nĩ ngamĩra, nĩ ũndũ o na harĩa ĩcokagia ithagumia, mahũngũ mayo matirekanĩtie, ĩyo rĩ, ĩrĩ mũgiro harĩ inyuĩ. Na gĩkami, nĩ ũndũ o na harĩa gĩcokagia ithagumia, gĩkami nĩ gĩtoro, mahũngũ mayo matirekanĩtie. Na mbũkũ. Ithuĩ nĩguo hena indo Ngai aragiria. Rĩu ũgacoka ũgoka rĩrĩ, ũgacoka rĩu ũgoka haha, rĩu ũgoka kũrora, ũgoka rĩu thĩinĩ wa New Testament, kĩandĩki gĩgoka gĩgace, ũgĩthoma thĩinĩ wa New Testament rĩ, ĩrauga atĩa? New Testament ũrakora mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ akĩaria 10:25. Ta thikĩrĩria 10:25 ũrĩa igũrũ ĩroiga, ĩkauga 10:25 ya Korintho wa mbere. Nyama o yothe ĩrĩa ĩkwendio thoko-inĩ rĩ, nĩwanyita? Nyama o yothe ĩrĩa ĩkwendio thoko-inĩ rĩ, mĩrĩagei mũtarĩ na kĩũria mũkũrio nĩ ũndũ wa mũicuko wa thamiri. No Ngai nĩ agũtũgirĩtie watho. Ũguo rĩu wakora kiugo ta gĩkĩ kĩragarara kĩraregana na rĩathani rĩ, ũkamenya gĩkĩ ti kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa mũregi watho. Nĩwanyita? Rĩu ũkanjia kũmenya thĩinĩ wa Bibilia nĩ haingĩrire ciugo cia Ngai na cia andũ. Rĩu ũrĩkũranaga kiugo kĩa Ngai nĩ watho. Wacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi Ngai akoiga atĩrĩ Thaburi 30 30 ndiũĩ kana nĩ 39 yugaga atĩrĩrĩ, he handũ oigĩte atĩrĩrĩ, atĩ we Ngai rĩ, ciugo iria irĩkĩtie Thaburi 89 atĩ we Ngai rĩ, ciugo iria irĩkĩtie kuma kanua-inĩ gake rĩ, ndangĩcigarũra. Ciugo iria irĩkĩtie kuma kanua-inĩ kau Ka Ngai. Ka Ngai, ndangĩgarũra uge wake. Ũguo hangĩcoka hatuĩke atĩ mũndũ nĩoka atwĩre atĩ atũmwo nĩ Ngai, oke gũtwĩra atĩ ũrĩa Ngai augĩte rĩu nĩaracenjirie rĩ, mũndũ ũcio ti wa ma nĩ wa mahe. Na nĩkĩo rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, Petero we mwene harĩa aroka kũnyitĩrio, nĩguo ngwendaga tũrĩkĩrie. Petero harĩa aroka kũnyitĩrio na ambia kuga tuma mũhari wa kĩ wa ithathatũ, tiguo? Atũmwo 15, atũmwo 15 mũhari wa ithathatũ. Nao atũmwo na athuri magĩkĩũngana macirĩre ũndũ ũcio kĩũmbe. Na marĩkia kũũrania ũhoro mũno, Petero akĩrũgama akĩmera atĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, nĩ mũũĩ atĩ matukũ ma mbere Ngai nĩathurire niĩ thiritũ-inĩ yanyu nĩguo andũ arĩa a ndũrĩrĩ maigue ũhoro ũrĩa mwega na kanua gakwa mawĩtĩkie. Na ũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthoma rĩ, Agalatia 2 mũhari wa 7 na wa 8 rĩ, twakorire Paũlũ akĩrutĩra Petero ũira akoiga atĩ Petero atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa tu maruaga. Atĩ nake agĩtũmwo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ arĩa matarua. No rĩu haha tũrakora Petero we mwene bado akiuga atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ mũrĩ aira atĩ Ngai nĩ athurire nĩgetha ndwarĩre andũ a ndũrĩrĩ kĩ? Ũhoro. Ũguo ciugo cia Petero na cia Paũlũ iratwarana? Cikarega gũtwarana tondũ Paũlũ arauga Petero atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa maruaga, ũguo nĩ kuga kũrĩ andũ a Isiraeli, nake we mwene Paũlũ agĩtũmwo kũrĩ andũ arĩa mataruaga. No Petero tuoka haha tũgakora Petero akiuga atĩ we nĩ atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa matarua. Mataruaga. Rĩu haha nĩho Petero ararũgĩra akoiga atĩrĩrĩ, ma, 8, nake Ngai we ũmenyaga ũhoro wa ngoro akĩheana ũira ũhoro-inĩ wao na kũmahe Roho Mũtheru. Waigua atĩ nĩ amaheire Roho Mũtheru rĩ, nĩ hĩndĩ ya Petero athire kwa ũrĩa gwa Korinelio. Rĩu ishara ĩyo ya Roho Mũtheru atĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai nĩ etĩkĩrie andũ arĩa mataruaga maingĩre ũhoro-inĩ Ũhoro-inĩ. Ona moke oro ũguo matekũrua. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũma rĩu oige atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ warekererio kĩ? Nĩ warekererio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. No ũririkane atĩrĩrĩ, Afarisai aya me haha moiga atĩ andũ aya no nginya marue rĩ, Petero nĩ erĩtwo harĩa nĩ Jesu mamathikagĩrĩ, haha nĩ amathikĩrĩria? Ndanamathikĩrĩria. Tondũ arũgama na kĩro, akĩrwo arũgama na kĩoneki kĩrĩa onirio agĩthiĩ kwa ũrĩa gwa Korinelio. Nĩkĩo arũgama, arũga watho. Arega gũthikĩrĩria nginya Afarisai arĩa merĩtwo meke atĩa? Mamathikĩrĩrie. Ũngĩcoka ũhoro-inĩ rĩ, ũkĩenda kũmenya kana Petero nĩ orire rĩ, ũguo eka rĩ, kũrũmĩrĩra kĩroto rĩ, Ngai akĩarĩtie ũhoro na kanua ka Jeremia akoiga atĩrĩrĩ, hangĩkarahũka mũndũ gatagatĩ-inĩ kanyu, oige ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ rĩ, toguo rĩu Petero oiga atĩ icoki rĩrĩ mũraigĩrĩra andũ aya nĩ iritũ, maithe maitũ nĩ maremirwo o hamwe na ithuĩ rĩ, Ngai akĩarĩtie na kanua ka Jeremia akoiga hangĩkoima mũndũ gatagatĩ-inĩ kanyu oige ciugo icio cia kuga atĩ ũhoro wakwa niĩ mwene nĩ mũritũ, mũndũ ũcio ngamũharagania hamwe na andũ a nyũmba yake. Tũthome maandĩko mau. Jeremia 23. Twaingĩra Jeremia 23 rĩ, athikĩrĩria twambĩrĩrie 33. Ngai akiuga hatikanagĩe mũndũ ũkoiga ũhoro wake nĩ mũritũ. Koguo rĩu ũhunjia ũmũthĩ moigaga ũhoro nĩ mũri nĩ mũritũ. Nĩwanyita? Thikĩrĩria Ngai akĩkanania. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio magakũũria, rĩu nĩ Ngai ũrera Jeremia, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio magakũũria ũhoro, kana ũrio ũhoro nĩ mũnabii, o na kana mũthĩnjĩri Ngai, makũũrie atĩrĩ, ũhoro mũritũ wa Jehova nĩ ũrĩkũ hihi? Hĩndĩ ĩyo wee nawe ũgakĩmeera ũũ, Ũhoro mũritũ wa Jehova nĩguo ũyũ, atĩrĩ, nĩ gũtugutania ngũmũtugutania, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩwanyita? Naho ha ũhoro wa anabii na athĩnjĩri-Ngai na andũ arĩa magwetaga kiugo kĩu kĩa ũhoro mũritũ wa Jehova-rĩ, ndirĩ hingo itakaherithia mũndũ ũcio o na andũ a nyũmba yake. Mũndũ wothe ugaga atĩ "Ĩ, ndeto icio cia Ngai cia mbere ciarĩ nditũ, nũ ũngĩhota gwathĩkĩra maathani? Ĩ, ndũngĩhingia mothe 600 anga makĩ. Nĩ tiguo maugaga? Ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, nĩũĩ nginya kwĩna maathani ũtarabatara nginya gũtinda gũtinda ũkĩmenyerera. Ta rĩu we ngũrie atĩrĩrĩ, Annie, yaani we nĩwĩrĩgĩrĩire gũkoraga mamu wanyu? Aca. Nĩwĩrĩgĩrĩire gũka gũka nĩwĩrĩgĩrĩire atĩ ũgathiĩ wĩkomie thĩ ũgwatwo nĩ nyamũ? Ithe ndona ona he maathani nginya ũtagakuhanĩrĩria namo tondũ ndũgeka. Ĩtiguo? Rĩu maragwetwo nĩ maingĩ mangĩ ona ndũrĩ hĩndĩ ũgekora kũu. Ndũrĩ hĩndĩ atĩ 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 nĩ wĩmenyagĩrĩra mũno ndũkorage. Tondũ we already rĩ ona korwo rĩathani rĩu rĩa kũraga rĩtirĩ ho rĩ, we kũringana nawe rĩ, Ndũngĩka rĩu ũguo. rĩu nĩkĩo rĩu tũthũkagĩrwo tũkĩrwo ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ atĩ ndũngĩhota kũhingia maathani macio mothe. Ũgĩkora rĩngĩ he maathani rĩ, maũndũ marĩa ũgianaga namo rĩngĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ merĩ tu. Rĩngĩ he maathani ũgũkora rĩngĩ nĩ merĩ kana matatũ. Ĩni ũgũkora rĩngĩ nĩ maathani manini mũno. Marĩa marakũritũhĩra. Ĩni marĩa rĩngĩ ũraigua atĩ nĩmo atĩ o mũthenya mũragianĩra. Ta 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 hena rĩrĩ Rĩu rĩathani rĩa kũhurũka. Ha hena rĩrĩ rĩa kũhurũka, nĩ rĩrehete thĩna mũno, na rĩa atumia gũkorwo me keheri-inĩ hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Ũcio rĩu nĩ rĩathani rĩmwe rĩrarehe thĩna mũno mũno. Rĩkarehe thĩna. Nona rĩkarehe thĩna. Kũigua ũritũ kũhingia. Makaga kũrĩhingia. Rĩkarehe thĩna gũkĩra rĩu ũcio maraigua mũritũ kũhingia. Nona rĩu mathĩna marĩa twĩ namo. Nĩ ũndũ wa kũrega kũhingia ũguo rĩ, kũhingia ũndũ ũcio rĩ, twĩna mathĩna maritũ gũkĩra, yani kwaga kũhingia rĩathani rĩ, nĩ kũritũ mũno gũkĩra kũrĩhingia. Kwaga kũhingia rĩathani, thĩna ũrĩa ũciaragwo nĩ ũndũ ũcio rĩ, korwo ahunjia mera andũ ma, kwaga kũhingia rĩathani rĩ, nĩ kũritũ mũno kwa mũhiano. Ta rĩu rĩathani rĩugĩte atĩrĩrĩ, ndũkanaiye. Ndũkanaiye rĩ, o ũma rĩ, nĩrĩo rĩtũrĩagĩra mbia iria ciothe ciandĩkĩtwo borithi cirĩagwo nĩ rũhonge rwa borithi. Ndũkanerirĩrie mũka wa mũndũ No. ũrĩa ũngĩ. Rĩu ona nĩ ihũthũ, amba ũtige, amba ũthikĩrĩrie. Nona rĩu, tathikĩrĩria, nona rĩrĩ rĩa ndũkanaiye. Nĩrĩo rĩtũmĩte tawa wa mũringa mũici wĩkĩrwo. Rĩathani rĩa ndũkanaiye rĩ, nĩrĩo rĩtũmaga wĩkĩre wĩkĩre wethe ihĩĩ irogote macuba, wĩkĩre rũgiri igũrũ. Rĩathani rĩa ndũkanaiye rĩ, nĩrĩo rĩtũmaga gũthondekwo mĩcinga. Rĩathani rĩa ndũkanaiye rĩ, nĩrĩo rĩtũmĩte mũrango ũyũ wa cuma wĩkĩrwo. Ndiũĩ kana nĩũranyita. Rĩathani rĩa ndũkanaiye rĩ, nĩrĩo rĩtũmĩte watchman andĩkwo bara. Nĩrĩo rĩtũmĩte, rĩathani rĩu rĩa ndũkanaiye rĩ, nĩrĩo rĩratũma wĩkĩre waya ya thitima. Yaani nĩtũthiaga goro, nĩrĩo rĩratũma tũgũre njũgũma. Nĩwanyita? Rĩathani rĩa ndũkanaiye. Twandĩke Maathai. Na ine, na nĩwona, ine, ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, kwaga kũhingia rĩ, nĩkuo kũrare, cibũ arĩaga rĩathani rĩa ndũkanaiye. Kũngĩaga mũici cibũ nĩtwabuta. Kũngĩaga mũici nĩtwabuta borithi ciothe. Kũngĩaga mũici nĩtwabuta, nĩtwabuta, nĩtwabuta kĩ? Andũ aya ma watchman, ma security. Ngui ici ciũrũragio gũkũ cia ma Germany ciothe nĩtwabuta. Kũngĩaga Mũici. Kuburi ici tũragũra mbeca nyingĩ nĩtweheria. Rĩathani rĩmwe, ndĩrenda wone hathara. Rĩu ũcoke rĩu ningĩ waima rĩu rĩ, ũingĩre rĩngĩ rĩngĩ rĩa ndũkanatharie. Rĩathani rĩa ndũkanatharie rĩ, nĩrĩo rĩtũmĩte tũciarĩrwo ciana ngĩ. Nĩrĩo rĩtũmĩte wona ngĩ. Rĩathani rĩa ndũkanaiye nĩrĩo rĩratũma, nĩrĩo rĩtũmĩte mbeũ ya Ngai thĩinĩ witũ yage. Wanyita? Nĩ ũndũ wa gũtukania thakame. Hathara ĩrĩa ĩkoragwo harĩ kuna rĩathani rĩ, nĩ nditũ gũkĩra kĩrĩa twĩragwo nĩ kĩri. Ta rĩu rĩ, Nona nona kwaga gwathĩka gwathĩkĩra maathani akĩrĩ kuo gũtũmaga tũtinde tũkĩhoya, akĩrĩ kuo twatuĩkire mabega akĩ nona ũngĩathĩka ũngĩathĩka ona kũhoya gwaku atakĩrĩ akĩrĩ tũhũ, ũngĩathĩka ona mahoya matirĩ na bata. Nona ũngĩathĩka Ngai agũikaragia agũikaragia, na nĩkĩo Jesũ aroiga atĩrĩrĩ, tambai mũmathie ũthamaki. Yani kũmathia ũthamaki nĩ atĩrĩrĩ, tambai mũigue ũguo Ngai augĩte, tambai mũthingate kwamba gwathĩka. Mwathingata kwamba gwathĩka rĩ, mũikare na ũthingu ũcio rĩ, ndoiga ndamwĩra atĩrĩrĩ, indo iria ingĩ ciothe mũrabatara nĩ mũkũhe, ti gũthĩnĩkĩra indo iria cithĩnĩkagĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, atĩ akoiga irio, akoiga nguo, na akoiga kĩ, na akoiga kĩ, irio, irio na nguo, augaga irio na kĩndũ gĩa kũnyua na nguo. Augaga Ngai Jesu oigire indo icio cibatiĩ gũkorwo cigĩtanga andũ arĩa matoĩ Ngai. Yani ũbatiĩ gũkorwo ona ũkĩra ũguo kĩroko, no ũguo thaa ici andũ marahang'io nĩ irio, tũbatiĩ tũkĩra ũguo kĩroko rĩ, tũrahang'a atĩrĩrĩ, Ngai ngũgera haha ndikehie, wanyita, ngũgera kũ ndikehie, ũyũ aroka nũ, hihi ekwaga gũka twanjie kwĩhia, twarie ũru, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩikara ũguo, yani tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ ũndũ ũcio nĩguo tũrathingata mũno, nona twathingata ũguo tũthakarĩrio maũndũ. Ũguo gwathĩka nĩkuo kwĩna umithio. Maandĩko maya ngwendaga kũrĩkia, no twĩre mũndũ athiĩ amethomere. Mere nĩ ha? Macokerere nĩ ha? Thĩinĩ wa no wambĩrĩrie kĩrĩa thĩinĩ wa Jeremia 23, atĩ mũndũ ũrĩa ũkoiga maathani ma Ngai nĩ maritũ, toguo mĩkora na ahunjia tũrariugaga, atĩ maathani ma Ngai nĩ maritũ. Reke tũmere ahunjia, maathani ma Ngai ti maritũ. Maathani ma Ngai nĩ mahũthũ mũno, kwaga kũmahingia nĩguo kũritũ. Kwaga kũhingia maathani, kũmauna nĩkuo kũritũ. Ũhoro ũcio nĩ wĩrĩtwo haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23, atĩ ũrĩa ũkoiga ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ, Ngai akaharagania mũndũ ũcio hamwe na nyũmba yake. Na kiugo kĩa mũndũ nĩkĩo agetitikithia. Atĩ waiga rĩathani rĩa Ngai nĩ rĩritũ, Ngai nĩ agatũma ũhoro ũcio waigua gũtuĩkĩre guo. Wanyita? Waiga atĩ waiga rĩathani rĩa Ngai nĩ rĩritũ ĩĩ. Nona ũguo waiga tu onakorwo ndũratharagia, hau hau ũkwambia gũtharia. Ũkahingũrĩrwo mĩrigo yothe nginya ĩrĩa Ngai arakũgitagĩra nayo. Waiga maathani ma Ngai nĩ maritũ ndũngĩhota kũmahingia, rĩu maũndũ mothe magathingatana nĩgetha rĩu ũkĩmaune ũkue wehere. Noguo na hau nĩho tũrorete. Rĩu tũtanakinya hau nĩkĩo tũrera andũ atĩrĩrĩ, tũcokerere maathani ma Ngai ti mari. Agĩcoka mũndũ athiĩ athome thĩinĩ wa ibuku gũcokerithia maathani 30, ambĩrĩrie mũhari wa 11. Nĩ ekũigua rĩathani, kana hau tũthome tũthome hau tũrĩkie nao, tũthome tu hau. Gũcokerithia maathani 30, twambi 11, ta thikĩrĩria wĩigue. Tondũ rĩ, rĩathani rĩrĩ ngũgwatha ũmũthĩ rĩtikũgĩtĩire hinya. Ũguo nĩ kuga tĩri rĩtikũgĩtĩire hinya. Kwĩrwo ndũgatharie, no kwaga gũtharia tu Monica. Amenya ũrĩa mũndũ atharagia agĩaga na kĩrĩa na wĩra mũritũ. Ĩtiguo? Rĩtikũgĩtĩire hinya, kana rĩgakũraihĩrĩria, rĩtirĩ kũraihu. Rĩtirĩ igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ, atĩ hihi nĩguo uuge atĩrĩ, nũũ ũgũtwambatĩra matu-inĩ arĩgĩre? Ũguo nĩgetha wathĩke to nginya ũthiĩ kanitha, to nginya ũthiĩ mĩthigiti, to nginya ũthiĩ ikundi-inĩ fulani atĩ nĩgetha atĩ ũkorwo nĩ ũrathĩkĩra Ngai. Ũndũ ũcio ũrĩ o harĩa ũrĩ. Wanyita? Atĩ rĩtirĩ igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ, atĩ hihi nĩguo uuge atĩrĩ, nũũ ũgũtwambatĩra matu-inĩ arĩgĩre, atũrehere, na atũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage. Ningĩ 13, ningĩ rĩtirĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya iria, nĩgetha hihi uuge atĩrĩ, nũũ ũgũtũringĩra iria arĩgĩre, atũrehere, na atũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage. Ta thikĩrĩria 14, no rĩrĩ, uuge ũcio wĩ hakuhĩ nawe, o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku, nĩgetha ũwĩkage. Ũguo ũrabatara kuuga atĩrĩrĩ, na kuma rĩu rĩ, nĩngwanjia gwathĩkĩra maathani ma Ngai, na maathani ma Ngai ti mari. Nona kwambia kuuga ũguo, immediately Ngai akwambia gũkũhe hinya wa kũhota kũhingia maathani mau. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ndũnamba kũrũa na watho, ndũrĩ mũregi watho. No mũndũ mũregi watho nĩ ũcio nĩwe ũcio ũroiga atĩ maathani tũtingĩhota gũcokera nĩ marĩa mate. No noguo oiga, ũguo ambia kuga ũguo, arerathĩra ũhoro ũcio mũritũhĩre na ndakona ũthamaki. Ndangĩingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ wa kũũra, nĩ mwana wa kũũra. Ũcio nĩ wa kũũra. Ona angĩkorwo athiomaga thiomi ikoima na maniũrũ. Ĩĩ, ona angĩkorwo arathaga ũndũ ũgekĩka hau hau na ndathĩkagĩra maathani, nĩ mwana wa kũũra. Wanyita? Ona angĩkorwo nĩ mũini ainaga nyĩmbo cikamũkĩrio na ndathĩkagĩra watho wa Ngai, nĩ mwana wa kũũra. Rĩathani rĩa Ngai ti iritũ. Na ndũrabatara gũthiĩ kũna kana kĩ atĩ nĩgetha ũthiĩ ũkarutwo. Ũbatiĩ kũmamenya maathani macio na gwĩtĩkĩra wambie kũmabuata. Thabatũ no kũhurũka. Ĩ tiguo? O kũhurũka to tiguo tũikarĩte haha thĩ. Ti haũthũ we. Kũhurũka nĩ hahũthũ. Matukũ maya tũrĩ. Kũhurũka. Ĩni no nĩkĩ kĩratũma mũhang'e ũguo? Ta menya tũhang'a kĩrĩa gĩtũciarire mĩhang'o ĩno ĩtarathira rĩ, akĩrĩ kwaga kũhurũka. Akĩrĩ gwetha tũrathiĩ. Nona ta rĩu ũngĩhurũka, ona ũngĩhurũka, indo icio rĩu tũhang'agĩra naruo ũũ rĩ, Ngai egũkũhingũrĩra njĩra cianjie kuoneka na njĩra O rĩu twerwo tige kuga atĩ nĩ haritũ. Na nona ĩ tiguo? Wauga nĩ haritũ rĩ, Ngai atĩ Ngai egũgũthikithia kiugo kĩu. Kĩrĩa gĩatũma nyone nĩ iritũ rĩ, rĩathani rĩrĩ rĩ rĩroka weekend, ĩ reke itwarie ma, rĩroka weekend. Rĩu niĩ ũngĩnjĩra mawĩra maya maitũ rĩ, ma event maingĩ mekagwo weekend-inĩ. Niĩ weekend no njũkĩre thaa 11 na ndĩkoma thaa 6 cia ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai ndũkeruhaga, macoka matwĩra nĩ Na rĩu ngũrie ihũthũ. atĩrĩrĩ, ngũrie atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩombire thĩ ĩno na igũrũ? Kiugo kĩu gĩtingĩkũmbĩra ũndũ ũngĩ? Gĩtingĩkũmbĩra ũndũ ũngĩ? Kana ũndũ ũcio wĩkaga rĩ, nĩ ũndũ, yani nĩ ũmbi? Atĩ ani ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Ngai ndangĩkũrehera ũndũ ũngĩ. Kana wĩ Aheire ũgĩ ũcio nĩkĩ? Angĩkũrehera, angĩkũhe ũndũ, Ngai ndangĩkũhe ũgĩ wa kuuna maathani. Ũndũ wothe ũthiaga, ũndũ ũgĩ wothe ũragũteithia kuuna rĩathani rĩ, ti ũgĩ wa Ngai. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ. Agacoka auga ti iritũ. Ĩ ti iritũ. Rĩathani rĩa Ngai ti iritũ. Ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ona no umagare ũguo umagaraga, kau ũrauga atĩ nĩ hĩndĩ kahũa kanyu gekagĩte na ũmĩrwo. Ndũrĩ Ona woimagara. ndũĩ maita maingĩ ona ti kumagara, wĩkoraga weekend nĩguo gwĩkagwo ma event nĩguo ũkora kwĩna mohiki, ma graduation, ma Atakĩrĩ o nginya gũthiĩ atĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ya mũthenya ũcio. Maũndũ macio kũngĩgĩcenjio, akĩrĩ kĩo tũrenda tũhonie thĩ, nĩgetha rĩrĩ. Nĩwona? Wona wanjia gwĩtĩkĩra we wĩtĩkĩre rĩ. Okay, mũico wa ũhoro rĩ, hĩndĩ ĩyo yothe no woimagara na kĩrĩ. Mũico nĩkĩ kĩrendekana gĩti mbia. Ĩtiguo thũkũmaga nĩgetha one gĩa kũrĩa. Ũguo rĩ, na ithuĩ Ngai twakũhe ũndũ ũngĩ wĩkage. Ngai ndangĩkũhe ũndũ ũngĩ. Nĩũĩ no akũhe ũndũ ũngĩ. O ũndũ ũcio ũreka rĩ, nĩũĩ no agũtũ, no no ũtũmwo mwena ũngĩ wĩkage ũndũ ũngĩ. Ndũratiga kuoya okorwo nĩ kuoya woyaga ma event, ndũgũtiga kuoya no ũkuoya. No nĩũĩ Ngai no agũtware mwena ũngĩ akuoera mwena ũngĩ. Ũguo kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, nĩ wambe ũtige gũkararania na rĩathani. Gwathĩka kwa mbere ona ũtarĩ ũrambia gwĩka, ũtarĩ ũranjia gwĩka atĩ nĩ kuma ũmũthĩ ndanjia gwĩka, wambe ũtige ngarari kũrũa na Ngai. Tondũ kuga nĩ iritũ no wanjie kũrũa na Ngai. Na nĩtũthomire handũ thĩinĩ wa Thaburi 8 2 atĩ Ngai nĩ akarahũra andũ arĩa andũ nĩ akarahũra hinya kuma kũrĩ ciana, kuma kũrĩ ciana nĩgetha erĩhĩrie kũrĩ andũ arĩa makararanagia na nake. Ĩni, na gũkararania nake rĩu nĩ kũregana nake. Rĩu ũbatiĩ kwamba gwĩtĩkĩrania. Wetĩkĩrania rĩ, Ngai we mwene nĩ ekũmenya ũrĩa ekũgathĩkania maũndũ macio nginya wĩkore nĩ wabiti harĩa hamwagĩrĩire. Rĩu he mũndũ ũranjũrĩtie atĩrĩrĩ, na ndiramenya kana ũrorĩirie kamera-inĩ, tondũ inyuĩ no kũhunjia mũhunjagia rĩ, Tũrĩaga kĩ? Mũrĩaga kĩ? Na na rĩu nĩ Na ndirĩ ndona ũgĩũka haha wĩna rũkũngũ. Ĩ? Bas, kiugo kĩu waria rĩ, nona kiugo kĩu waria? Ĩ? Rĩu gotige hanini. Kiugo kĩu waria nĩ kĩega mũno. Thikĩrĩria haha, ũthikĩrĩrie haha, Thimo 11 mwari Thimo, thimo rĩrĩ, thimo 13. Nyita wega, thimo 13 mũhari wa 13 ũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũmenaga ũhoro, Ndĩrenda kuongerera kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wa harĩa andũ arĩa maugaga ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ. Mũndũ wothe ũmenaga ũhoro nĩ kwĩyũnũhithia eyũnũhithagia. Ũguo no ihia nĩ ũrathiĩ kũgunĩka maũndũ macio ũreka nĩgetha we Ũrĩe na ũnyue. Nĩ kwĩyũnũhithia ũkeyũnũhi. Ũkerwo atĩrĩrĩ, no ũrĩa mwĩtigĩri maathani, ũrĩa mwĩtigĩri Maathani. nĩ arĩgwataga ngerenwa. Kĩu wambe ũkuĩre. Ĩyo nĩ thimo 13 30. 13. Atĩ mũndũ wothe ũmenaga ũhoro nĩ kwĩyũnũhithia eyũnũhithagia. No ũrĩa mwĩtigĩri maathani nĩ arĩgwataga ngerenwa. Tũrĩkie na kiugo kĩu woria kĩa irio. Kiugo kĩa irio rĩ, ndikwendaga gũthoma maandĩko macio no tondũ nĩ woiga atĩ tũrĩaga kĩrĩ. Thimo Mathayo 6, Mathayo 6 ũgoka haha mweri wa 31 tũkerwo atĩrĩrĩ, mweri wa 30 ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, akorwo Ngai nĩagemagia ũguo nyeki ya gĩthaka. Wanyita, akorwo Ngai nĩagemagia ũguo nyeki ya gĩthaka, ĩrĩa ĩgatinda ho, thikĩrĩria, ĩrĩa ĩgatinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ rĩ, githĩ ndangĩkĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ? Tũthiĩ wega. Kĩu nĩkĩo gũgacoka. Aya tũthiĩ na mbere. 31. Tondũ ũcio rĩ, rĩu ũrĩa ũragia tũrĩaga kĩ? Tondũ ũcio rĩ, tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩ? Ĩtiguo? Tũkũrĩa kĩ? Ona kana tũkwĩhumba kĩ? Tũkũnyua kĩ? Ona kana tũkwĩhumba kĩ? Nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Atĩ indo icio cimathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Tondũ ithe wanyu wĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ mũbataragio nĩ indo icio ciothe. Gĩkĩ nĩ gĩacoka? Heana namba. Reke matwĩre kana nĩ gĩacoka, mahe namba. We haku nĩ gĩacoka? Ĩronyita? Twambe tũmathe ũthamaki wa Ngai. Na hamwe na ũthingu waguo. Icio ingĩ ciothe itibatiĩ gũgũtanga. No ũguo nĩguo. Yaani ũndũ ũcio ndĩrakwĩra niĩ ndĩ mũira. Niĩ ndanararĩra ani. Ndanahingĩrwo nyũmba. Nĩ nyamarĩkĩte mũno. O ũkĩhang'a. Na nĩ ũrahang'a? Ĩni mũno ũguo. Niĩ ndakĩũrũra Nairobi ndĩhumbĩte ikũnia. Ndũrĩ wona video icio? Ndiũĩ ndawĩraga nĩ cia kwati. Niĩ ndorora, ndona ngĩetha gĩa kũrĩa, ndorora Nairobi ndĩhumbĩte ikũnia. Na ndainaga nyĩmbo mũno. No nĩ ndathĩnĩkaga mũno bado. Nahingĩrwo nginya kanyũmba ka 700. Ngaikara ĩtarĩ na thitima nyũmba. Nyũmba ĩraikara ĩtarĩ na thitima, andũ makĩroragĩra, andũ no marona nĩ ũrathikĩrĩria kũrĩa no marona thitima na kĩ. Ngaikara mĩeri ta 3 nemetwo nĩ kũrĩha ciringi 1300. Wanyita? No kuma ndaingĩra watho-inĩ rĩ, niĩ ona ndimenyaga maũndũ macio mekĩkaga atĩa. Ndirĩ ndingĩka. Na ona thaa ici tũngiumaga nĩ tũgũthiĩ na tũrĩe na tũnyue. Ĩĩ. Augĩra hau. Wanyita? Rĩu ũguo nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha njĩkĩre ciugo icio cia Jesũ hinya atĩ wona mwamathia ũthingu, mwamathia ũthamaki wa Ngai hamwe na ũthingu waguo rĩ, indo ici ingĩ Ngai nĩatũmaga atĩa? Agacoka agakũhe thayũ. Koguo niĩ ndihahinyĩrĩria andũ atĩ, na andũ manyite wega, ithuĩ ti kanitha tũrenda. Hatirĩ handũ tũrenda kanitha, atĩ mũndũ okae kanitha itũ. Ti mĩhothi tũrenda. Aca. Ithuĩ tũrenda andũ mamenye ũndũ ũrĩa ũngĩmateithia. Niĩ ona mũndũ ndakamenye niĩ. Ona ndagabuate, ngũmũtwara kũ? Niĩ ndĩrenda mũndũ amenye ũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia. Andũ moime rungu rwa hunjia, moime rungu rwa andũ mareĩta andũ ago, na kĩ na kĩ, tũkorwo ithuothe twĩ rungu rwao. Ngĩathĩkĩra Ngai rĩ, nake nĩarathĩkĩra, ngĩgunwo nĩ Ngai rĩ, nake no arangune. No gũtige gũkoragwo atĩrĩrĩ, atĩ atĩ nĩ niĩ ngũnyitĩte guoko tũmathe Ngai. Aca, nĩ ithuĩ ithuothe tũthiĩ kũrĩ ũ? Kwĩ Ngai. Tondũ gĩtama nĩ gĩekire atĩa? Mĩkora ĩgĩũka ĩgĩgĩtuma. Rĩu twĩragwo atĩ ũka tũkũhoere. Na Jesũ oigire mũndũ wothe etwa? Rĩu wĩtware ũbatiĩ gũthiĩ nyũmba gwaku ta gũkũ, ũkahinga nyũmba gũtarĩ mũndũ na ũkahoya. Na ndũkanĩrĩre atĩ andũ othe maigue. Reke ũkĩaria na Ngai gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ mwaria na ũ? Na Ngai. Nĩ wanyita? Ũguo tirĩ kĩndũ tũragunĩka. Niĩ nyendaga mũndũ wothe anyite ũhoro, ũhoro ũcio mũgune. Arĩ o harĩa ũrĩ, ndarabatara kũnjetha. Atĩ oke ndĩmũhoere. Kũigua maathani gũkĩrĩte kũigĩrĩrwo moko nĩ mũndũ. Kũigua maathani gũkĩrĩte kũrutĩrwo magongona nĩ mũndũ. Andũ matige kũrĩo nĩ ahunjia, andũ matige gũborwo, andũ makorwo maraikara kwenda-inĩ kwa Ngai. Maathani nĩ kĩhonia. Nĩ thayũ. He namba. Namba ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩkorwo hihi wĩna kĩũria, na no no wandĩke kĩũria hau, ũkandĩka kĩũria. Ona comment-inĩ no no wega ũkĩheanage namba matikone ta ũrehitha. Ĩ ta ndĩrehitha, niĩ ndingĩhitha. Namba ya thimũ nĩ 0710 28 90 99. 0710 28 90 99. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ. No wandĩke, no ũrie kĩũria o gĩothe. Rekei twĩrute gwathĩkĩra Ngai, tondũ twathĩkĩra Ngai tũgũkorwo twĩna thayũ, tũninĩrwo mĩrimũ, tũninĩrwo mathĩna maya mekuo ma ikuũ, tũninĩrwo maũndũ maya ma njera na kĩ na maborithi, ithuothe tũkorwo twĩ twĩ ũthamaki-inĩ wa kĩ? Wa thayũ wa Ngai. Andũ othe mamenye Ngai. Gũtigakae gũkoragwo kwĩ mũndũ wĩ rungu rwa ũrĩa ĩĩ moime ũhoro-inĩ wa anabii gũtinda ũkĩenderio guoya nĩ mũnabii atĩ anga nĩ ngũkũhoera anga maguta anga kĩ. Maũndũ tũrĩ icio cithire. Ithuothe tũkorwo tũgĩathwo tũgĩathwo nĩ Ngai e wiki. Na akorwo ithuothe tũreta Ngai ba no tũtirĩ na mũndũ ũngĩ wĩna hau keheri-inĩ tũramwĩta baba. Tondũ ithuothe twathĩkĩra Ngai rĩ, tũrĩkoragwo twĩ ciana cia ũ? Cia Ngai. Cia Ngai. Nĩ thayũ. Thank you. Ĩni. Na niĩ njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. We ũta subscribe ĩte gũkũ gwitũ wĩtĩkĩre gũ subscribe. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Online Media, tuma na Ann Gachau Media, Wise Fighters wa Gift STV o ũndũ ũmwe na Ngatho TV. Nginya twĩrĩgane njuge nĩ ngatho. Shalom, shalom. Shalom.